Rũrathĩrĩria tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwanya tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico mwaka wa 2024. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtirithania na ithuĩ mwaka ũyũ wothe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcagi gĩkoragwo hũgũrũrũ-inĩ cia kĩrĩma tũtĩĩte mũno, kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga mwena wa Mũnyoro, gũkũ nĩ Mathĩra kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, na tũnyitĩtwo ũgeni kana tũranyita ũgeni agĩtũnyitaga ũgeni tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ mũnini wa president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010, Rigathĩ wa Gachagua. Karibu sana mheshimiwa tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Okĩte na rũkũ rwake. Ndio mũno Nyambura, kwerwo atĩa? Kwega mũno. Good. Ndona ndũrĩ wariganĩrwo kũrũigĩrĩra. Nĩguo mũriũ. Ndĩ kuo. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Asante. Good. Tũkwambĩrĩria o harĩa mwaka ũyũ ũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Twerekeire hakuhĩ mĩaka 2 kuma rĩrĩa weheririo obici-inĩ ta mũnini wa president. Wa mbere, mũtũrĩre ũcenjetie na njĩra ĩrĩkũ? Wa Nyambura, ndo Kenya mbere kũnyite ũgeni mwĩna timu yanyu. Karibuni gũkũ nĩ gĩcagi kĩa wa Mũnyoro thĩinĩ wa sub location ya Sagana, location ya Hombe, Ruguru division, Mathira West sub county, Nyeri county, gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩa Mount Kenya. Na ũyũ nĩ mũtitũ wa Mount Kenya wĩ haha, ona ũngĩthikĩrĩria nĩ ũraigua njogu ikĩgamba, na mbogo. Na ũngĩrora haha gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, na ndũkahutie gĩkĩ kĩhutagio. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ. Andũ mauma na wasiwasi mũno atĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ nĩ gĩgũkanjwo. Nĩ nguonaga andũ makiuga thitima nĩ ikũhorio, gĩkĩahota gũkanjwo, no ndĩmere andũ a Royal Media matingĩenderio guoya nĩ mũndũ, na atherie. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ na kĩrĩrĩmbĩ gũtirĩ mũndũ wakanjire, na ti Inooro yakanjire, nĩ niĩ ndoririe, tondũ ndecũranirie ngĩona ndarĩ na ruo rũingĩ mũno, tondũ ndakoretwo ũndũ ndakĩingatwo obici na njĩra ĩrĩa ndaingatirwo. Kwarĩ mũthenya ta wa gatatũ, ngĩona ndĩna ruo rũingĩ mũno na ti wega kwaria wĩna ruo, ngiuga nyambe heo kahinda. Koguo nĩ ngwenda gũtheria atĩ Inooro rĩtiakanjire interview, nĩ niĩ ndoririe na gĩtĩo nyambe heo mweke nĩgetha njokanĩrĩrie meciria, nĩgetha ngĩcoka kwaria na andũ a nyũmba itũ tũhote kwaria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mweke nĩguo ũyũ. Na mweke nĩguo ũyũ. Na nĩ ndakena mũno atĩ mwauga mũkũhinga mwaka nani. Rĩrĩa twarĩ cukuru nĩ twaugaga tweragwo nĩ ihĩĩ ngahinga nawe. Koguo ndĩna matanya mũtinagũka kũhinga nani na ũru, mũgoka kũhinga nani na wega. Kĩa wega. Na no ngakena nĩ kũhe mweke ũyũ, njarĩrie rũrĩrĩ rwitũ, na nĩ ngwenda itananjia maũndũ marĩa twĩ namo kũgeithia andũ aitũ othe a nyũmba itũ harĩa marĩ, kuma Ngong'u nginya Kamatura, andũ arĩa me kũrĩa Eldoret Ban Forest ndamageithia, andũ arĩa me kũrĩa Kitale, andũ arĩa me Londiani, andũ arĩa me kũrĩa Loitoktok, andũ arĩa me Ngong'u Kibiko, andũ arĩa me kũrĩa Meru, andũ arĩa me kũrĩa Embu, andũ arĩa me Mbere, andũ arĩa marĩ Kirinyaga, andũ arĩa marĩ Nyandarua, Kiambu, Murang'a na gũkũ Nyĩrĩ na Laikipia na Nyaikuru na Nairobi. Andũ a nyũmba itũ ndĩmwĩre nĩ ndamũgeithia na njoe mweke ũyũ ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega mũno ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2025, na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmwĩciragia na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa mwĩ TV-inĩ cianyu mũgĩthikĩrĩria, no ndakena nĩ mweke ũyũ tũhote kwaranĩria, tũranie twĩ ha, tũrorete ha, tũikaire atĩa, na koguo ũyũ nĩ mweke mwega mũno mwahe wa Nyambura. Na nĩ ngwenda gũcokeria Royal Media Services ngatho kuma tene nĩ mũheaga kanya ga kwaria na andũ aitũ, na harĩ ũtongoria wakwa harĩ o itanya inene harĩ o ikinya inene mũno mũkinyĩte ta andũ a kĩrĩrĩmbĩ, tondũ nĩ mwanahe mweke wa kwarĩria andũ aitũ, makanyenda, makanjiũkia, nĩ kũhota kũmatarĩria maũndũ, na no ndĩrakena atĩ nginya kahinda gaka, kũrĩ andũ maragĩciria ihinda ingatwo obici, ndigaheo kanya ga kwaria na andũ, na tondũ no mũrakĩona ndĩkĩrĩ o mũtongoria, mũgoka o mũciĩ mũgakĩngora, na nĩ ngũkiuga nĩ ranyina Gachagua akĩmũhagĩrĩre ndubia, mũtingĩkĩinũka mũtakĩnyuĩte ndubia twarĩkia kwaria. Thank you, Your Excellency. Twambĩrĩrie na hau ndakũria, mũtũrĩre ũcenjetie atĩa ihinda rĩa mĩeri ĩyo 2 ũkoretwo nja wa wabici? Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Wa mbere nĩ muoyo, na ũgima wa mwĩrĩ, na ndĩna thayũ mũingĩ mũno na ndĩna kahinda ga gwĩcũrania, ga kũria tumĩte kũ, tũrorete kũ, kũraikara atĩa, kũrathiĩ atĩa. Ningĩ nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ ndĩragĩa na mahinda mũno ma kwarĩrĩria na arata akwa, andũ hihi itarahotete kuona mweke wa kũmacerera, wa kwaria nao, andũ a relatives akwa arĩa tũciaranĩirwo, andũ arĩa tũreretwo nao hamwe, nĩ ndĩragĩa na kahinda ga gũikara nao, tũkaria nao. Nĩ ndĩrahota kũgĩa na kahinda ga kũigana ga gũikara na mũtumia wakwa, ga gũikara na ciana ciakwa, tũgakĩarangia, tũgatereta, na njuge niĩ ndĩna thayũ, ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ njiganĩire, na niĩ ndirĩ na thĩna. Na hihi kũrĩ andũ meciragia atĩ hihi ndaingatwo obici, ndĩikaraga ndĩthikĩire, hũrĩkĩte, njikarĩte nyũmba itakwaria na mũndũ. Niĩ ndihiana ũguo, niĩ ndĩ mũndũ wanona maũndũ maingĩ mũno, niĩ ndĩ wa makuona mariũka, na maũndũ marĩa ndanona nĩ maingĩ, na koguo gaka no kaũndũ kanini, rĩrĩ no itu rĩrahĩtũka, na niĩ maica makwa marathiĩ na mbere o ta tene. Kĩrĩa rĩu ndĩkĩrĩ nĩ wĩra ndĩna mũingĩ mũno mũno wa nyũmba ĩno itũ, wa bũrũri ũtwarithio nĩ arĩa maratwarithia. Rĩu niĩ ndĩrakiuga tondũ maranyingatire ndĩ mũkabira, nyambe ngĩruta wa nyũmba ĩno ndĩrerirwo ndĩ mũkabira nĩguo ndĩramba kũruta, ngĩcoka gũcoka wĩra wa bũrũri rĩrĩa kahinda karĩkinya. Rĩu wĩra ũrĩa ndĩnaguo nĩ wa nyũmba ĩno itũ, na bamĩrĩ yakwa, na arata akwa, na andũ arĩa mararia ũguo twaragia, acio nĩmo rĩu tũrageria gũkĩnyitanĩra, kũrania kũrathiĩ atĩa, gũikaire atĩa, tũkwĩbanga atĩa, maũndũ ta macio. Arũmĩrĩri aku arĩa makoretwo makĩũria ũhoro wa ũgitĩri waku kahinda-inĩ gaka ũhana atĩa? Well, niĩ nĩ ndatunyirwo ũgitĩri wakwa wothe, na ndikĩũĩ tondũ nĩ ngĩonaga ona andũ makĩrĩ thirikari nĩ maumire, arĩa marĩ Attorney General, Minister wa Security, PS wa Security, mũndũ wanakorwo na gĩtĩ gĩa kiwango kĩrĩa ndĩ nakĩo, ona nini nini gũkĩra kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo akaheo ũgitĩri. Ndambire ndarutwo ũguo ngĩtunywo thigari ciothe, ngĩcoka ngĩcokerio inya cia mũciĩ na igĩrĩ cia gũthiĩ nacio. No mũthenya ũrĩa twaumire Embu, ngwĩciria nĩ kwarakarirwo mũno nĩ maũndũ marĩa monekire kũu Embu, andũ amwe makiugĩrĩrio, angĩ magĩkenererwo, thigari icio ikĩrutwo igĩtigwo igĩrĩ. Ningĩ rĩrĩa ndathiĩte Murang'a ngĩkenererwo mũno, andũ makĩnyumagaria marĩa aingĩ mũno, kĩhĩri kĩa andũ. Ningĩ kũrĩ andũ magĩturirwo mũno, ningĩ icio igĩrĩ ikĩhutio, ngĩikara itarĩ thigari. No thigari icio wa Nyambura ciehutagio nĩgetha tharĩkĩrwo na nĩgetha ngerwo ngero, tondũ andũ arĩa matũhũrire Limuru nĩ maugaga ndirĩ na thigari, na andũ acio ndĩ nao matirĩ na mĩcinga, tondũ nĩ merĩtwo nĩ borithi, makerwo mũndũ ũcio ndarĩ na thigari, andũ arĩa nao matirĩ mĩcinga, no mũmwĩke ũrĩa mũkwenda. Koguo njuge nĩ ndĩragitĩrwo nĩ andũ, na njokerie Andũ arĩkũ? Andũ tu a kawaida, andũ a rũrĩrĩ, ndĩna andũ a rũrĩrĩ, makĩrutĩire, marĩ thigari magĩtiga wĩra, angĩ marĩ KWS, angĩ marĩ KFS. Rĩrĩa monire ũrĩa ndekwo Limuru, ngĩcario nĩ andũ makĩria ya 300 kuma ng'ongo na ng'ongo, makĩrutĩra kũgitĩra muoyo wakwa na mĩciĩ yakwa. Koguo mĩciĩ yakwa ĩragitĩrwo nĩ andũ, nĩ itungati cia rũrĩrĩ, na twĩna thayũ, na tuge atĩ igũrũ wa maũndũ mothe Wanyambura tũgitagĩrwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩhokete Ngai ũrĩa ũrĩ matu-inĩ, tondũ ũcio nĩwe mũgitĩrani ũrĩa mũnene biũ, nĩwe mũnene wa thigari ciothe, nĩwe mũnene wa matharaita mothe, tondũ ona Limuru ĩyo niĩ ndiarĩ mũthigari, nĩ Ngai wahonokirie muoyo wakwa. Tondũ kwabangĩtwo njũragwo na Nyambura. Ũngĩrora video ĩrĩa yarĩ ho, nyanake ciokire igĩtharĩkĩra hema, makĩruta cuma iria cia hema, na nĩ macaragia na marĩ Agĩkũyũ, tondũ maugaga gũtha mũtwe. Magĩũka nginya ngari-inĩ yakwa, ngari yakwa ĩkĩhũrwo mĩena yothe, nĩ nĩ makinyĩrĩte. No anake ndarĩ nao, anake anini magĩũka makĩngomera, anake ana. Koguo gũtirĩ cuma ĩngĩanginyĩire, gũtirĩ ihiga rĩngĩanginyĩire. Mwanake ũmwe cuma ĩrĩa ndahũragwo ya mũtwe nĩwe watũrirwo mũtwe, atũraga thibitarĩ. Ũrĩa kwabangĩtwo ndiagĩrĩirwo nyume hau, na nĩ tũcokete tũkamenyana. Nĩ njugire ũmũthĩ njama ĩyo yabangĩtwo nĩ thirikari ĩnjehutĩrie thigari, thigari cia Limuru ciĩrwo itigakorwo ho na gũtigakorwo mũndũ ona ũmwe, nĩgetha anake acio manjũrage, macoke marĩkia kũnjũraga manyitwo mathiĩ mathitangwo, mathitangwo igoti-inĩ, magĩthomerwo thitanga maiguĩke nĩ Agĩkũyũ, nĩgetha mauge atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ Gĩkũyũ kĩrarũa, ĩ nĩ Mũgĩkũyũ ũroragire Rigathi wa Gachagua Mũgĩkũyũ. In fact, kwabangĩtwo mĩcemanio yakwa yothe ĩrĩtũmagwo nyanake cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na hiũ na machuma. Magoka makarehe ngũĩ nĩgetha namo anake aitũ a rũrĩrĩ mahũrane nao, nĩgetha gũtuĩke nĩ rũrĩrĩ rũrarũa, nĩgetha president witũ William Ruto na andũ ake matuthekagĩrĩre makiugaga nĩ rũrĩrĩ rũrarũa. Na niĩ nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njuge atĩrĩrĩ, anake acio matũhũrire nĩ moĩkaine, nĩ imaramari ciĩna criminal record, mbica ciao ciĩho, gũtirĩ mũndũ ũtamoĩ na matirĩ manyitwo. Inspector General wa police etagwo Kanja, kwao nĩ mũrĩma harĩa hetagwo Mbĩrĩrĩ, twakaine nake mũgũnda harĩa, na nĩ oĩ wega nĩ wĩra wake ararega kũruta tondũ nĩ thirikari yabangĩte wĩra ũcio. Twĩre bwana Kanja, we korwo Rigathi wa Gachagua nĩ oragirwo rĩ, ngũĩ ĩrĩa ĩngĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ, ũngĩra andũ atĩa? We Inspector General wa borithi rĩ, andũ makũhũra mũndũ ũrarĩ deputy president mũthenya barigici, makahũra atumia, makahũra ciana, nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wanyitwo atwarwo igoti-inĩ. No mũrathiĩ mũkanyita Karũngo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu, na nĩ kũhũrwo ahũrirwo, mũkanyita Peter Mwathi, nĩ kũhũrwo ahũrirwo. Njĩre bwana Kanja, tondũ rwa itũra rĩrĩ ritũ, andũ a itũra rĩrĩ nĩ maroria karĩ kĩ wonire, kaĩ gwathire atĩa, ũretĩkĩra kũhũthĩrwo nĩkĩ, kaĩ ũtangĩrũgama ta Rigathi wa Gachagua uge ndũkũhũthĩrwo. Mũrũ wa nyũkwa arendaga kũragwo nĩ imaramari itumĩtwo nĩ thirikari ũrarutĩra wĩra, na nĩ ũciũĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ itirĩ cianyitwo. Ngwĩre bwana Kanja, ũrute wĩra waku, ũrute wĩra waku, na ũmenye warĩkia kũritaya ũgatũkorwo gũkũ mũciĩ. Na andũ a itũra gũkũ othe nĩ maroria, makoria Kanja rĩ, mũthuri wa itũra rĩrĩ rĩ, andũ matũmwo kũraga Rigathi wa Gachagua na ndangĩmanyita. No nake rĩ, no ũria atĩrĩrĩ, Your Excellency, nĩ ũmũikĩirie mateta maya na ihoya rĩa kuongerera ũgitĩri waku? Niĩ tũngere ndangĩtĩkĩra kuoya thimũ yakwa, na nĩ ndamũteithirie nginya kuona wĩra. No gũtirĩ njĩra ingĩ cia kũikia ihoya rĩaku? Rĩu niĩ rĩ, ndikwenda thigari cia thirikari, tondũ no itũmwe cinjũrage, tondũ ũngĩona andũ maragũtũmĩra, maragũtunya ũgitĩri nĩgetha ũragwo nĩ nyanake, no magũtũmĩre thigari ciũke ikũrage. Koguo niĩ ndikwenda thigari ciao, ndirĩ na bata nacio. No ũrĩa niĩ ngwenda kwĩra president nĩ ũũ, tondũ nĩ ũrandutire wĩra na ndĩraiganĩra rĩ, tigana nani, reke ndere ciana ciakwa, reke njikare na mũtumia wakwa, tondũ anjĩtire mũkabira rĩ, reke ndutĩre rũrĩrĩ rũrũ wĩra. No ũmenye President William Ruto, Rigathi wa Gachagua angĩũragwo kana acemanie na mũtino, we nĩwe ũgacokeria andũ a Kenya nĩkĩ kĩamũrĩire, tondũ we nĩwe waugire ndunywo thigari, nĩwe ũrekĩra Kanja guoya, ũkamwenderia guoya. We president nĩwe ũragiria andũ acio manyitwo, tondũ nĩũĩ ndeto iria ũrendaga nĩ cia kũhũrithania Agĩkũyũ, gũtuĩke nĩ Gĩkũyũ kĩrarũa na Gĩkũyũ, tondũ ũrendera rũrĩrĩ rũrũ wega. Na njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nyambura, ona ũngĩũraga Rigathi wa Gachagua, ona ũmũgurarie, ona ũthararie mĩcemanio yake, andũ arĩa mamumaga thutha mũrũgamo ũrĩa moete matingĩcenjia. Koguo ndũgecirie atĩ kũũraga Rigathi wa Gachagua kana kũmuonia thĩna kana kũmũangaica atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩcenjia. In fact, kĩko kĩu kĩarĩ mũru nĩkĩo kĩrakarĩtie andũ gũkĩra ũrĩa mararakarĩte. Na o ũrĩa mũrathiĩ mũkĩgeragia kũgera ngero Rigathi wa Gachagua na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie, noguo mũrathiĩ mũkĩrakaragia andũ. Na kaũndũ karĩa mũrenda kwanjia, mbara ĩyo mũrenda kwanjia, rũmena rũu mũrenda kwanjia, kũrĩ handũ rũgakinya mũremwo nĩ kũhoria. No Your Excellency, andũ angĩ mangiuga atĩrĩrĩ, intolerance ĩno rĩ, to ndĩratũngio o we, ĩratũngio nginya atongoria arĩa angĩ, makĩria arĩa manyitire mbaru mũtaratara wa gũkũhagũra, na matirĩ maraigua we ũgĩkũmithia ciĩko cia atongoria arĩa angĩ marahamũrithio nĩ mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ, andũ makona tarĩ double speak wĩ nayo. Ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Nyambura, niĩ ndiendaga gũtinda ngĩaria mũno. Ta rĩu rĩ, president nani nĩ tuonire mathĩna maingĩ mũno thirikari ya kana, na tũkĩra andũ a Kenya wathani-inĩ witũ gũtirĩ hĩndĩ tũkahũthĩra borithi kũbanga siasa, gũtirĩ hĩndĩ tũkanyitithia andũ arĩa mararegana na ithuĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkahũthĩra birithi kũhũra andũ arĩa maragũkararia. President ũguo nĩguo areka, arahũthĩra borithi kũnyanyasa andũ, arahũthĩra borithi kũhangaica andũ arĩa maramũruta mahĩtia. Ta rĩu rĩ, kũrarĩ igongona kũrĩa Nyandarua rĩa Jamhuri Day. Andũ maramobilizĩtwo nĩ gavana kĩario wa Badilisha, nĩwe marokĩte gũthikĩrĩria. Arĩkia kwaria rĩ, county commissioner arerwo arũgame athome hotuba ya rais. Andũ marokĩra marauga nĩ mathiĩ, matikwenda ndeto cia maheni, na kũrarehe thĩna, na andũ marauga matikwenda ndeto cia maheni na matigũthikĩrĩria hotuba yake. Ũmũthĩ ũyũ MCA wa Njabini na wa engineer nĩ metwo nĩ DCI atĩ nĩo marachocheire andũ marege gũthikĩrĩria hotuba ya president. Ndĩronire county commissioner kũrĩa Eldoret akĩnegenia macibu atĩ andũ matinoka kĩharo, atĩ nĩ akũmabuta wĩra, atĩ nĩ akũmatunya ngũbia, tondũ marerwo marehe andũ mathikĩrĩrie hotuba ya president kĩa hinya. Ngwenda kwĩra county commissioner ũcio atĩrĩrĩ na arĩa angĩ, mahinda macio nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra andũ moke mathikĩrĩrie speech ya president kĩa hinya. Angĩkorwo matirenda gũthikĩrĩria, gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ona nĩ kaba ngĩragĩkire ũrĩa county commissioner wa Kĩrĩnyaga arekĩte. County commissioner wa Kĩrĩnyaga rĩrĩa aronire andũ matigũka rĩ, ararugire mũcere na nyama nĩgetha andũ moke marĩe. Marĩa mũcere na nyama rĩ, marathiĩ matinathikĩrĩria. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ, MP wa Kajiado North ũgwĩtwo Ngogoyo auga nĩ endera andũ othe Christmas, nake president nĩ amũhoera macemanie na Jesu ahonoke. Rĩu tũraria netwo DCI kĩroko atĩ nĩ aria ũru kuga mũndũ acemanie na Jesu ahonoke nĩ mahĩtia marĩkũ ekĩte. Njuge atĩrĩrĩ, ndĩre president maũndũ macio areka nĩ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Moi, na andũ aingĩ nĩ marĩ na guoya mũno tũkĩmũthura, tũkĩmaiguithia atĩ nĩ mũndũ mwega, na andũ aingĩ no matwĩraga mũndũ ũyũ hihi toko agũtũcokia harĩa Moi atũkinyĩtie mĩaka 24. Maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ya Moi rĩu nĩ mwareka makũhangaica andũ. Ta rĩu Karũngũ wa Thang'wa ahũrirwo nĩ mĩkora, handũ ha mĩkora ĩyo ĩnyitwo akĩrwo oke one DCI o Nyĩrĩ, agĩcoka agĩthiĩ agĩtindio kũrĩa DCI headquarter mũthenya mũgima kũhangaicwo. Njuge atĩrĩrĩ, president nĩ etĩkĩre tu athikĩrĩrie andũ, amenye nĩkĩ kĩmarakarĩtie, tondũ kũnyita andũ arĩa marakwĩra ndũreka wega gũtirĩ kĩndũ arahonia, no andũ mararakara mũno makĩria. Na kũrĩkinya handũ no anyitire andũ o othe, tondũ nĩ andũ othe maranegena. Rĩu ona anyita MCA wa Njabini kana wa engineer rĩ, andũ acio a engineer maumire mũcemanio akũmeka atĩa? Andũ a Njabini akũmeka atĩa? Anyita Ngogoyo rĩ, andũ a Kajiado no thiĩ akũmeka atĩa? Rĩu tondũ nĩ aranyitire Karũngo wa Thang'wa rĩ, andũ a Kiambu akũmeka atĩa? Niĩ ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ, eĩte kamũcemanio eyũrie atĩrĩrĩ, arathurirwo nĩ andũ e mũndũ very popular mĩaka 2, mĩaka 2 andũ othe nĩ magũkararirie, na ti gũkũ gwiki, nĩronire nginya Homa Bay nĩ mararegire gũthikĩrĩria, nginya kũrĩa Undanyi ararĩ kũrarĩ ona mbara. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, Uhuru wa Kenyatta anjirie gũkarario mwaka wa kanana wa mũgwanja wa kanana, nĩwona nĩ arutĩte mĩaka 6 7 atagũkarario. Werĩ wakarario mwaka wa kaigana eĩte kamũcemanio eyũrie atĩrĩrĩ, kaĩ arĩ ha ndatiganĩte na andũ a Kenya, nĩ hatũranĩirwo. No ndeto ici cia kũhũthĩra DCI kũnyarira andũ, kũhangaica andũ, ndeto cia gũcaria nyanake gũciĩtũma kũhũra andũ, kũgeria kũhũrithania rũrĩrĩ atĩ ruoneke nĩ rũrarũa nĩgetha rũthekerere, ndeto icio ti njega, na no nyende kũmũria na gĩtĩo ndeto ici atigane nacio, amenye Kenya nĩ democracy na andũ mena freedom of speech, andũ marekwo marie, andũ marekwo ũrĩa magwĩka, na eurie speech ĩyo yake andũ mararega gũthikĩrĩria nĩkĩ? No harĩ o handũ ũtarĩ wĩ non committal. Yes. Gwĩtia horohio rĩu gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, tondũ atongoria arĩa marang'ethanĩra nawe rĩ, no marahũrwo kũrĩa matũra-inĩ, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ ũraikia mũgambo. Marahũrwo nĩkĩ, Nyambura? Rĩu rĩ, andũ othe nĩ agũthurwo, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũthũngũ wake, na mũndũ ndakararagia mũthũngũ wake. Andũ acio marahũrwo tondũ nĩ makararirie mũthũngũ wao. Merirwo matikahĩtũkie finance bill, magĩthiĩ makĩhĩtũkia. Merirwo matikahagũre Rigathi wa Gachagua, magĩthiĩ makĩmũhagũra. Rĩu rĩ, arĩa mamandĩkire wĩra rĩ, nĩo maramera tũtikwenda kũmuona. Niĩ gũtirĩ ũndũ ndingĩmateithia. Niĩ niĩ ndĩmarekeire, niĩ ona ndirĩ na ũru, tondũ niĩ ona gũkiuma wĩra ti atĩ nĩ ũndũ mũnene. No No mokire mahoe machunge muhera kuri andu aria mahitiirie tondu nie tini mahitiirie andu aria mahitiirie ri ukorwo ni guku mathira mujumbe wa guku ri ni ukiaria na andu a guku mathira ukorwo ni kuria Nyeri town arie na andu a Nyeri town korwo ni women rep wa Nyandarua ri amenye uria kwaria na andu a Nyandarua korwo ni women rep wa Kiambu na wa Murang'a ri mamenye uria makwaria na andu acio no nie nie ni ndimarekeire na nie ndie na uru na nyende andu nie batigane nao ametikirie moke marute wira no no nginya o ene moke meyarie moke mere andu atiriri andu aitu mwatwiririe o tukiaga kuigua mugitwira uyu ni twahitirie i turekerei i gwika mahitia ti uru i uru ni gucokera no ni matige kura guthie Mombatha kana Nairobi ni moke meyarie kuri andu machunge muhera andu ni makumathikiriria ni makumarekera okorwo ni makwenda. Your Excellency ngubangite twambiririe na ngia imwe no wambiriria na ngia ya gatano twambe tuikirie turuge itha no tugicokereria ndugathie haraya tondu tutitiganite na munini wa president wa keri Rigathi Gachagua na angikorwo wina kiuria o giothe no ugitume kuhitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria na namba itu ya SMS ni tugukorwo tugigiikiria Rigathi wa Gachagua ona twacokereria. O rĩngĩ nĩ twacokereria twĩ gũkũ wa Munyoro na munini wa president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Rigathi Gachagua. Your Excellency, e mũndũ ũroria warora thutha itua rĩa kũrega kũ resign rĩtiarĩ na ũritũ gũkĩra gũthiĩ nginya ndagĩka ya mũthia ya kũhagũrwo? Aca, ndingĩatigire wĩra kũ resign tondũ wĩra ũyũ ti niĩ ndeheire. Okay, ona president nĩ ageragia kũnjĩra resign nigetha ati heo benefit ciakwa na njarĩrio mbeca cigana ũna bilioni cigana ũna ndĩmweherere tondũ nĩ wagweteirwo figa bilioni cigana ĩĩ karundo karundo nigetha ndĩmweherere tondũ ndangĩhota kũrutania wĩra nani ndĩ mũkabira nĩ ndĩramũkararia nĩ ndĩroria ciũria nyingĩ mũno njiaragĩrĩria maũndũ ma thirikari na ngiuga niĩ ndingĩendia andũ a Kenya na rũrĩrĩ mbeca ni gutire mbeca ndingĩheo nĩ mũndũ ona cigana atĩa wa Nyambura ngiuga okorwo president nĩ akwenda kũnyingata nĩ anyingate andũ a Kenya mamenye nĩ anyingata na nĩ aingata andũ a kĩrĩma na ndĩraiguire andũ angĩ makiuga atĩ mũtumia atĩ ndetagĩrĩrwo hĩndĩ ya magetha akora ithuĩ ti kũra tũrorire nĩ kũingatwo tũraingatirwo nĩ president we mwene arahe ajumbe mbeca arahe maseneta mbeca maũndũ macio mothe nĩwe ũrabangĩte na anjirie kũbanga o mwaka mũthiru tũtanganĩte nake ihinda rĩa mwaka ũmwe. Na thĩna wakwa mũnene mũno wa Nyambura rĩ niĩ ndirĩ yes man na ngira president anjohere akĩnjoya akorwo nĩ ekire mahĩtia rĩ andekere tondũ angĩkorwo endaga mũndũ wa yes rĩ oire mũndũ ũtagĩrĩire ndanjũĩ wega niĩ ndĩ mũndũ very principled na nĩkĩo nginya rĩrĩa twakararirie Uhuru wa Kenyatta ona twageria kwenderio guoya ndarũgamire na mũrũgamo ũcio niĩ ndirĩ mũndũ wendagĩrio guoya nĩ mũndũ na niĩ ndingĩgũrĩka mbeca na niĩ ndingĩticwo nĩ mũndũ. President tũtanganĩte nake mwaka mũgima ngĩmwĩra bũrũri tũrathiĩ wega na haha tũkinyĩte ũmũthĩ nĩ ndamwĩrĩte ngĩmwĩra president twathurirwo nĩ andũ matwendete tũkĩmahe irĩkanĩro maũndũ marĩa tũgeka tũkĩmerĩra maũndũ maingĩ nĩ tuorire raini ĩtĩkĩra tũcoke njĩra tũcoke raini tũcokie mũgithi reri igũrũ akĩnegeria mũno na kũnjinũra na kũnuma ngĩra president twerire hasola nĩ tũkamateithia nĩ tũkarehe hasola fund. Hasola fund ira president na andũ ake metagwo economic advisors maikarire makĩrehe rĩ nĩ gũkombera andũ ciringi 500 rĩu ndoka gũkũ Karatina Murang'a ngĩthiĩ Nairobi andũ makanjũria rĩu rĩ ciringi 500 nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩanjĩrĩria nacio. No Your Excellency githĩ ndwarĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩbango ya kũheana mbeca ici? Mĩbango yothe ya thirikari ĩrĩa ĩho ĩbangagwo nĩ president we mwene. We ndwarĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mĩbango nĩwe ĩyo? ũbangaga mothe wĩra wothe nĩwe ũbangaga akorwo na gatimu getagwo economic advisors. Maminista maya wonaga nĩ flower girls gũtirĩ uge menaguo thĩinĩ wa Kenya ona president gũtinda agĩcenjia maminista nĩ wĩra wa burĩ no acenjirie we mwene gũtirĩ kĩndũ kĩngĩcenjia wĩra wothe wa bũrũri ũyũ nĩ one man show nĩguo ũrutaga na nĩwe ugaga na ndũragio kĩũria. Koguo rĩ, ona ndĩraigua nĩ gũkũrehwo maminista, ona mangĩũka maminista marĩkũ, tigia akorirwo nĩ ya gũcenjia, etĩkĩre maminista marute wĩra, etĩkĩre ma PS marute wĩra. No angĩkorwo nĩ ũrĩrutaga wĩra wothe, wĩra wao no kũhũra mũhũri, gũtirĩ ũndũ ũrĩcenjia Kenya. Ngĩmwĩra mũnene, Hustler Fund ĩyo ndĩnakenia andũ, tondũ ciringi 500, ciringi 1000 rĩ, gũtirĩ biacara ingĩanjĩrĩria. Rĩu rĩ, andũ aya twetaga mama mboga twaugire nĩ tũkamateithia rĩ, nĩtwariganĩirwo nĩo, ona tũtimagwetaga. Andũ aya boda boda twaugire nĩ tũkamateithia rĩ, maũndũ mao nĩ mahĩngĩcanire. Tũkiuma hau, magoti akĩanjia kuongerera. Twamwĩra mũnene, reke tũtware andũ kahora rĩ, gũtirĩ thabarĩ ya mũthenya ũmwe rĩ, andũ nĩ matwarithio tu kahora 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 rĩ, nĩ magoti, nĩ magoti. Rĩmwe kuongereirwo nginya andũ a makondobia magekĩrĩrwo magoti. Maũndũ macio thingĩ mwĩraga mũnene nĩ tũrora raini. Maũndũ maingĩ arehire, ndathikĩrĩria inegene, ngamwĩra mũnene nĩ tũrora raini. But Your Excellency, na gĩtĩo kĩnene rĩ, warĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũ-support mĩbango ĩno ĩmwe mũingĩ-inĩ. Ĩ mwaka wa mbere rĩ, Hustler Fund rĩ, mwaka wa mbere nĩ rĩ, wamĩsupportire. Ndamĩsupportire. Magoti rĩ, nĩ wamasupportire. Ndasupportire mwaka wa mbere. No twoka kũrĩ andũ rĩ, ndũĩ Nyambura, wa Nyambura, ithuĩ tũthurĩtwo nĩ andũ, no mwĩke ũndũ mũgĩciria nĩ ũndũ mwega. Hustler Fund yatangathwo rĩ, ndoka kũrĩ andũ makĩnjĩra, nĩ mwatũkua wana, ĩno nĩ ndũĩ. Ngĩoya mawoni, ngĩcoka gwĩ president, ngĩmwĩra ũhoro wa Hustler Fund rĩ, nĩ ũrehire thĩna. Okay, niĩ magoti nĩ ndabingire, na nĩ ũronire ndĩrarehetwo Senate gũthitwo atĩ nĩ bingaga maũndũ ma cabinet. Niĩ nĩ nderire president finance bill ya 2024, ngĩmwĩra ĩno mũnene andũ matingĩtĩkĩra, tondũ andũ aya nĩ tũkĩmahatĩrĩirie mũno, nĩ tũmatindĩkire mũno. Andũ aya rĩ, marathiĩ matarĩ iratũ, matirĩ irio cia kũrĩa, no magoti, no magoti. Niĩ nĩ ndabingire, nĩ ndareganire nayo. Ona maũndũ maya ma nyũmba twanjĩrĩria, niĩ ndeciragia nĩ wega, no tuoka kũrĩ andũ, ndũyũ Nyambura, mũndũ ũthurĩtwo nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria andũ. Na nĩ raiguire ngĩra MPs, "Listen to the ground," makauga nĩ ndĩramenderia guoya. Niĩ ndĩ mũndũ ũthikagĩrĩria mũno ũrĩa andũ marauga, tondũ we wĩ wa gũthurwo, no nginya wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkũhete wĩra ũrĩa arauga, tondũ angĩkorwo nĩ ũrabangĩra mĩbango ĩyo na ndaramĩenda rĩ, ndũngĩmwĩra nĩ kĩa hinya. Ta rĩu nyamũ ĩno ya SHA na SHIF, andũ no kũnegena maranegena, ĩrendio kĩa hinya, tondũ gũtirĩ ũndũ mwega wendagio kĩa hinya, wa Nyambura. Ta rĩu tuma na mũtumia na hau nyuma, Icamara, arathire thibitarĩ, mbiro yake nĩ 89000, SHIF ĩramũrĩhire ciringi 8,000. NHIF yarĩhagĩra mũndũ akainũka. Na nĩkĩo andũ maroria atĩrĩrĩ, haraka ĩno nene ya kuma NHIF rĩ gũthiĩ ĩno SHIF rĩ, yarĩ ĩrĩkũ? Nĩ ndĩratwarire mũthenya ũrĩa ndĩrarĩ na NTV nyamũ ĩno ya SHIF, he mbeca ciĩkĩrĩtwo cia system cia birioni 104. Mbeca icio nĩcio ikinyĩrĩtwo, nĩkĩo nyamũ ĩyo andũ maratindĩkĩrĩrio kĩa hinya nĩgetha ciunanwo irĩo, nĩ mbeca cia ungumania. Atĩ system ya ku upgrade NHIF ĩngĩakostire mirioni 800, no ĩno ya SHIF ĩrakosti 104 billion, na mbeca icio nĩcio irenda igayanwo nĩ andũ thirikari-inĩ, na nĩkĩo nyamũ ĩno ĩratindĩkwo kĩa hinya, mũkerwo mũkũmĩnyua na ĩndũrũ. Nĩguo, no rĩu mũndũ no orie atĩrĩ, wĩna information variable ĩno rĩ, variable na njĩra ĩno rĩ, ndũngĩtwarĩra honge iria cihetwo wĩra wa Honge kũrora irĩkũ? Ugage atĩrĩrĩ, Your Excellency, Honge Your icio- Excellency, reke Your ngwĩre, Excellency, Njamba. ugage atĩrĩrĩ, nĩ ndageririe. Hatirĩ bata ũguo nĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ. President nĩ ndĩramũheire ũhoro ũcio, akĩnyingata na kũthomera na kũ na njino na irumi ici araruma andũ a Kenya. Rĩu irumi iria aranumagania na njino nĩcio rĩu erekeirie andũ a Kenya, nĩ marakara marĩa namo, tondũ ndarenda kwĩrwo ũhoro wa ma. Na rĩu rĩ, njugie atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda kũria president na gĩtĩo, President William Ruto, andũ aya a Kenya rĩ, nĩo magũthurire wĩna mathĩna maingĩ mũno, makĩyendera, magĩkũiguĩra tha nĩ ũrĩa wahinyĩrĩirio, magĩkũhe gĩtĩ, ũgĩũka ũkĩmathaitha, ũgĩũka ũkuĩte kĩrĩkanĩro, ũkĩmaiguithia wĩ mũkristiano, magĩkũhe kura. Andũ aya rĩ, marakwĩra bũrũri ndũrathiĩ wega, marakwĩra nĩ ũmahatĩrĩirie mũno, marakwĩra pay slip ciao nĩ wahagũrire, atĩ andũ othe nginya macibũ macio mareragwo makatware andũ onao nĩ arakaru nĩ pay slip ciao kũhagũrwo, mandagĩtarĩ pay slip nĩ hagũre, mũndũ wothe mwandĩke, nginya inyuĩ Nyambura, onokorwo ndũngĩaria haha nĩ njũĩ no mũrakaya. Andũ acio rĩ, makwĩra kwĩna thĩna rĩ, ũramaruma nĩkĩ? Mũtongoria, ũkĩmeraga atĩ mena pepo na no gũkwĩra marakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũtũtindĩkire mũno Kenya ĩno, ndũratwarithia wega. Twakũheire ũtongoria ũgĩtwĩra nĩ ũgũtũthondekera bũrũri ũyũ, twarĩ na mwĩhoko nĩ ũgũthondeka, ũkiuga wĩ hasora. Rĩu nĩ mĩaka 2, bũrũri no gũthũka ũrathũka. Andũ othe nĩ mathĩnire, mawĩra mothe nĩ mathirire, nduka nĩ ciahingirwo, thibitarĩ itiraruta wĩra, gũtirĩ mũndũ wĩ kĩndũ, andũ othe no kũrĩra mararĩra. Andũ acio handũ hawe president ũmathikĩrĩrie rĩ, na nĩ wathũngũ aku nĩo makũheire wĩra rĩ, ũramaruma ũkĩmeraga atĩ maratwara mena ngoma. Andũ makwĩra cindano njanjo ĩno ũrenda kũrehe ya ng'ombe, ũmatarĩrie nĩ ya gwĩka atĩa rĩ, na ng'ombe nĩ ciao. Nyambura, ng'ombe nĩ yaku, ng'ombe ĩyo nĩwe ũgũrĩte, nĩwe ũkamaga, nĩwe ũmĩheaga mahuti, wĩna kĩhoto gĩa kuga atĩrĩrĩ, njanjo ĩno itanaheo rĩ, nĩ ndarĩrio nĩ ya gwĩka atĩa, tondũ tũraigua njanjo ĩno rĩ nĩ ya mũndũ wĩtagwo Bill Gates kuma kũrĩa America. We ũgoka ũkaruma andũ acio ũkamera they are stupid. Ũtongoria ũcio wa irumi na njino, Mr President, nĩ ũratũma andũ a Kenya makũmene, tondũ rĩrĩ, andũ aya nĩ makũheire kura wĩ mũtongoria wao, makwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ matirathiĩ wega, tũtarĩrie haha, cenjia haha, haha garũrĩra. Andũ acio we wathiĩ mũcemanio na TV-inĩ wa maruma, wameta ciugo, wamaikia ciugo. Niĩ njuge ũtongoria wa irumi na njino gũtirĩ kũndũ ũngĩtwara bũrũri ũyũ. Ngwenda kwĩra president ahorere, etĩkĩre o ũguo ndauga, etĩka mũcemanio, eyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atereire ikinya, nĩkĩĩ kĩratũma andũ othe mamũkararie? Inegene rĩrĩ aihũra bũrũri rĩ, araugĩrĩrio irabu-inĩ ciothe, ũtukũ arara akĩugĩrĩrio rĩ, akĩinĩrwo rĩ, mĩcemanio yothe nĩwe ũraugĩrĩrio rĩ, akĩinagĩrwo rĩ. Eyũrie atĩrĩrĩ, atige gũthikĩrĩria andũ arĩa maramũthiũrũrũkĩria maramũhenia atĩ nĩ kwega. Eyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma gwakinya thaa 6 cia ũtukũ nyĩmbo ikahorio akainĩrwo? Nĩkĩĩ kĩratũma matatũ-inĩ noyo ũrahũrwo? Nĩkĩĩ kĩratũma Uber-inĩ noyo ũrarĩrĩrio? Nĩkĩĩ kĩratũma andũ a Kenya na nĩ maramwendete mamũmene? Eĩte kamũcemanio no kũruma andũ na kũmacinũra, nĩ arahĩtia mũno, na no nyende kũmũria na gĩtĩo, tũgĩthiĩ mwaka mwerũ, taariba yake ya kũrũgia mwaka, Ngai amũhutie akagĩa na kanya ere andũ a Kenya mamũrekere nĩ kũmera mena mapepo, nĩ kũmeta stupid, nĩ kũmaikia ciugo itagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ mũtongoria na mũndũ wa kanitha na mũciari, tondũ nĩ irakarĩtie andũ mũno mũno nĩ ũndũ wa kũruma andũ a Kenya. Na andũ acio a Kenya gũtirĩ mahĩtia mekĩte, no kuga marauga ti kwega, na mena right ya kuga ti kwega. Good. Yes. Your Excellency, kũrĩ ũndũ gũgoka gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩcokanwo rĩngĩ na President William Ruto? Well, niĩ ndiũĩ, tondũ andũ no ũrĩa mangĩkĩenda, no niĩ andũ aya nĩ ndĩmoĩ mũno, na nĩ nderire president ngĩmũikaria thĩ rĩrĩa anjirie kũgayania gĩtarũ gĩa gatagatĩ, akarehe mwanake Mũrang'a akamũtũgĩria, akarehe mũndũ Embu, ngĩona ena mĩtugo ĩrĩa yarĩ na Moi ya kũgayania andũ a kĩrĩma. Ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra, mũnene, andũ aya a kĩrĩma nĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe, tiga kũgayania andũ aya, na maũndũ macio wanjia nĩmo Moi arĩ namo na ti mega. Na andũ aya rĩ, nĩ ndĩmoĩ mũno niĩ tondũ ndĩ mũthuri, na anake aya ũracera nao nĩ anake anini, matiũĩ andũ aya. Andũ aya a kĩrĩma gĩkĩ rĩ, mahiana ngari cia Isiri. Akĩnjũria ngari cia Isiri nĩ kuga atĩa. Ngĩmwĩra ngari cia Isiri rĩ, ũngĩhaicĩra harĩa Koja rĩ, Old Nation House ĩkoragwo ĩrĩ namba 9, ũkambata Globe Roundabout nĩ namba 9, ũgathiĩ Ngara nĩ namba 9, ũgathiĩ ũguo Pumwani nĩ namba 9, ũgathiĩ ũguo Mũrango Kubwa nĩ namba 9, ũkaingĩra ũguo ya St Teresa nĩ namba 9, wakinya harĩa stage ya mbathi ya Isiri ĩrĩa ya tene rĩ, namba ĩyo 9 rĩ ĩkagarũrwo ĩgatuĩka 6. Ngari no ĩrĩa, ndereba no ũrĩa. Ngĩmwĩra andũ aya mũthenya ũrĩa magakũgarũrũka ũguo, ĩgakorwo nĩ ta kũgarũra namba 9 ĩtuĩke cigana? 6. Niĩ ngĩmwĩra ũguo, ngĩmwĩra andũ aya, agĩũka akĩanjia kũgayania andũ a Mount Kenya West na Mount Kenya East. Ngĩmwĩra andũ aya a kĩrĩma gĩkĩ rĩ, tiga kũmagayania, na Moi nĩ ageririe na ndahotire, na andũ aya nĩ magũkũmena na nĩ magũtigana nawe, tiga mĩtugo ĩyo. Ndatigire, akĩanjia kũnjĩta mũkabira, akĩanjia kũnjĩta atĩa, maũndũ marĩa mothe erĩire andũ gũkũ rĩ, barabara cia Mau Mau. Ngĩmwĩra mũnene, wĩra ũrĩa warĩ wa Uhuru rĩ, rĩkia. Akiuga nĩ tũkuona, reke twambe twake manyũmba. Ngĩmwĩra manyũmba maya andũ matirenda, tondũ nyũmba rĩ, nyũmba nĩ wĩra wa private sector, na nyũmba ici citirateithia mũndũ wothe, na andũ mararutwo igoti, na nĩ kaba mbeca ici ũratinia andũ ĩ, twake nacio barabara, twake barabara. Ngĩmwĩra Irĩko iria werĩire andũ a Mount Kenya nĩ nyingĩ mũno na ndũrĩ wahingia. Wĩrĩte andũ a Mount Kenya andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ Uhuru ndũkamabuta wĩra, nĩ wanjia kũmabuta. Ngĩmũtarĩria, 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 ngĩmũtarĩria. Agĩthiĩ ũguo, o maũndũ make makĩhĩtanaga, o andũ makĩmũtigaga, o ngĩmwĩraga, ngamwĩra andũ aya nĩ maragũtiga. Na tondũ no mũrata wakwa nĩ ndageragia kũmũteithia rĩ, ngamwĩra andũ aya nĩ ndĩmoĩ. Ngĩcoka ngĩkĩmwĩra atĩ rĩrĩa ndonire nĩ ambĩka mbara na kĩrĩma nene mũno. Ngĩmwĩra andũ aya Mount Kenya rĩ, mathũire kĩndũ gĩtagwo betrayal. Na we mwene rĩ, wĩ beneficiary ya andũ a kĩrĩma kũmena betrayal. Rĩrĩa monire ta wa betrayal nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ, makũiguĩrĩire tha magĩkũhe kura. Wona wa betray andũ aya, andũ aya mathũire betrayal na kũhenio. Maũndũ marĩa wamerire nĩ ũkamekĩra ndũreka. Tũrathiĩ nawe ũkarugũria barabara ũkĩmenyaga biũ gũtirĩ mbeca, twaumagara rĩ matinga macio magatuma thutha. Ngĩmwĩra rĩu mũnene rĩ, nĩ ndĩraconoka mũno ndainũka, tondũ twarĩ nawe kũrĩa engineer ũkĩrugũria barabara na nĩũĩ gũtirĩ mbeca, nĩ maheni. Twaumagara rĩ matinga magĩtuma thutha, tũgĩthiĩ nawe Kĩrĩnyaga harĩa Kagumo ũkĩrugũria barabara, matinga magĩtuma thutha, kũndũ guothe matinga magĩtuma thutha. Ngĩmwĩra rĩu andũ aya kĩrĩma tondũ niĩ nĩ ndĩmoĩ rĩ, nĩ mathũire mũno kũhenio. Na nĩ tũramahenia, na mũnene andũ aya nĩ marĩkũrehera kĩ? Nĩ marĩkũrehera thĩna. Rĩu rĩ, handũ hamenye andũ aya nĩ arakaru amenye ũrĩa akũmahoreria rĩ, amarutire wĩra, ahingie irĩkanĩro iria marĩkanĩire nacio. Areciririe ndawa ya gũthondeka kĩrĩma nĩ kũnyingata niĩ, tondũ nĩ ndĩramwĩra ũhoro wa kĩ? Wa ma, na ndarenda kũigua ũhoro wa ma. Areciragia atĩ anyingata rĩ, tondũ nĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa ma rĩ, ũhoro ũcio wa ma nĩ wathi. Areciria atĩ niĩ tondũ nĩ ndĩramwĩra nĩ niĩ mũũru, no ndaramenya niĩ ona anyingata rĩ, ũhoro ũcio wa ma ndũcenjetie. Agacoka rĩu ageciria atĩrĩrĩ, atĩ atũhe ma minister rĩ, atũhe ma PS rĩ, atĩ ndeto icio nĩ igũthira. Ageciria anyita karũngo rĩ, ndeto icio nĩ igũthira. Anyita ngogoyo rĩ, ndeto icio nĩ igũthira. Athiĩ anyita ma MC wa Javini na wa engineer, ndeto icio nĩ igũthira. Ndeto icio itingĩthira. No no hau atabarĩra cia ũthii wa na mbere, Your Excellency rĩ, twarĩ na mũnini wa president, twarĩ na ma ministers hakuhĩ 8, ambunge na maseneta maturanĩirio hamwe makĩria ma 60. Andũ acio othe rĩ, ti kũremwo maremirwo wĩra wa kũhũranĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Na rĩu tũkinyĩte hau ĩ, kĩũria nĩ thĩna nĩ atongoria aitũ kana nĩ president? Thĩna nĩ president. Ma minister maitũ kwanza ma kĩrĩma matirĩ uge thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto. Ekĩraga minister haha wa kĩrĩma akamwĩkĩrĩra PS wa gwake hau. Ndaragia na minister, aragia na PS. Bataraitha yekirwo mendaga kũingĩria Linturi na nĩo mekĩte. Waigua? Andũ aya a kĩrĩma barabara ciothe, wĩra wothe wa budget ũrutagwo nĩ president we mwene. Kamĩtĩ ya ndĩndĩ no kũnengerwo kũhũra mũhũri, nĩwe ũrutaga wĩra wothe. Na nĩkĩo gũtarĩ wĩra ũrarutwo gũkũ, na ndũrĩrutwo tondũ rĩrĩ nĩwe mwene ũraruta, na nĩwe ũbangaga wĩra ũrĩkũ ũcio. Nao ma MP marĩa twĩ namo rĩ, matingĩhota gũtũtetera tondũ aingĩ nĩ agwĩciria ũhoro wa nda ciao. Mathiĩ kũu handũ ha mabuate ndemu citũ ciarũgamire, mabuate barabara 100,000, 200,000, thiĩ weekend, tuonane wiki ĩngĩ, magathiĩ weekend, makirakira magacoka 200,000. Ũguo nĩguo rĩu amanenjaga bũrũri ũyũ, gũkiria mbunge na mbeca, magakirio na mbeca. Gũtirĩ wĩra ũngĩrutwo na gũtirĩ wĩra ũrĩrutĩka, tondũ rĩrĩ bara ici ciothe nĩ ciarũgamire. Maĩ me haha metagwo River Sagana Restoration Project nĩ marũgamire, damu twerĩirwo nĩ ciarũgamire, project cia irrigation nĩ ciarũgamire, magoti nĩmo macio. Mbeca ici andũ maratinio magoti nĩcio ironganio cia kũhaka mbunge, kũhaka maseneta na cia wĩra wa ungumania. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, ma minister gũtirĩ ũndũ mangĩtũteithia. Andũ arĩa mangĩtũteithia nĩ ambunge aya, okorwo no metĩkĩre mang'ethanĩre nake, na nĩguo ndameraga. Na hena mwĩhoko? Ndiũĩ kana no macenjie, tondũ rĩu arĩa aingĩ rĩ, ndĩna aigana ũna arĩa tũrehoka no mateithie kĩrĩma gĩkĩ, na nĩ ngũkwĩra nĩ arĩkũ. Arĩa aingĩ arĩa marahũrire yes ya impeachment, marahũrire yes ya finance bill, acio nĩ andũ a kũhang'ĩra nda ciao. Nĩo ũiguaga magĩtwo kunda ngũtũme. Ũrĩa president ameraga nĩguo mekaga, amakuagĩra hakiri ta ciana. Gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ ũndũ mangĩka. No reke ngwĩre wa ngwĩre, ngũrie, nĩguo ndiraria ũndũ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mathire makĩhĩtũkia finance bill, makiuga nĩ njega. President akĩmeta State House akĩmera ndakũmĩenda, makĩhũra rũhĩ. Nĩwonire? Arathire arauga ndani nĩ njega, marauga nĩ njega. Arathiĩ mbunge arauga ti njega, mararũgama, maramwĩtaga igwe makĩmũhũragĩra rũhĩ. Ndagĩkuĩte hakiri ciao ikĩrĩ nau, tondũ ũrĩa auga nĩguo maugaga. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, korwo ambunge aya aitũ no metĩkĩre, ta rĩu mũndũ wĩtagwo Raila rĩ, ambunge ake rĩ, manyitanaga ũrĩa auga nĩguo mekaga. Nĩkĩo ũrona marokire thirikari-inĩ maretia itĩ ithano cia minister na maranengerwo. Rĩu maretia cia ma PS na nĩ makũnengerwo, tondũ mararia mwario ũyũ ũmwe rungu wa mũtongoria wao. Aya aitũ handũ ha mathikĩrĩrie tũtahĩre andũ aitũ rĩ, tũthiĩ tũmetĩrie barabara rĩ, tũmetĩrie mbeca cia kahũa rĩ, tũmetĩrie mbeca cia macani rĩ, o marahang'ĩra mũndũ nda yake ciringi 200, na ti mbeca irĩ na kũrĩa irio na iria maheagwo, nĩ mbeca itarĩ na kũrĩa irĩ. Ũngĩigua kĩrĩa maheagwo na no ũconoke. Njuge atĩrĩrĩ, twĩna thĩna na ti wa nguo. Na president eĩte kamũcemanio na gũtirĩ solution ĩngĩ ya kĩrĩma gĩkĩ na bũrũri wa Kenya. Eyũria atĩrĩrĩ, inegene rĩrĩ rĩingĩ rĩ Kenya nĩ rĩakĩ? Oe karatathi andĩke ũhoro wa housing, andĩke ũhoro wa chief, andĩke ũhoro wa university financing model. Ũmũthĩ ũyũ wa Nyambura, ciana cia university ciihũire gũkũ mĩciĩ. Tondũ yokire ĩgĩcenjio nyamũ yarĩ njega, ĩkĩrehwo ĩngĩ nyamũ ya goro andũ matangĩhota gũthoma. Na rĩu president wamwĩra andũ ciana ciĩ mũciĩ ndarĩthikĩrĩria. Rĩu eĩte kamũcemanio andĩke maũndũ macio mothe karatathi-inĩ, anjie kũrora ũrĩa angĩka. No kuga andũ manyitwo rĩ, gwĩta andũ stupid rĩ, kuga andũ mena mapepo rĩ, ĩyo ti solution. Ĩyo no gũthũkia arathũkia Makĩria. Makĩria. Your Excellency, ũkoretwo kwa ihinda ũgĩcokera kiugo betrayal, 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 betrayal. Na wathikĩrĩria especially andũ arĩa marang'ethanĩra nawe makoragwo makiuga atĩrĩrĩ, nĩwe wa betrayirwo kana nĩ rũrĩrĩ? Na tondũ he andũ amwe maugaga atĩrĩrĩ, mbara ĩno yaku rĩ, yacokire ũkĩmĩthondeka ĩkĩhana tarĩ mbara ya rũrĩrĩ, yet yarĩ nĩ Atĩrĩrĩ, ngũrani ciaku. Nyambura, niĩ nĩ ndethurĩte. Ndĩ ndikĩrĩ mũndũ wa gũthurwo. Niĩ ndekĩrirwo gĩtĩ kĩa deputy president nĩ mũingĩ wa Kenya na mũno andũ a kĩrĩma. Koguo ũngĩnjehutia rĩ, ũtamorĩtie rĩ, nĩ ni wambitirĩkaga nĩ andũ arĩa mathurĩte. Niĩ ti ni mbitirĩtwo. Niĩ ndĩ mũruti wa wĩra wa andũ a Kenya. Na mũno mũno andũ a kĩrĩma tondũ nĩ maheire kura nyingĩ mũno na makĩhe Ruto kura nĩ ũndũ wakwa. Koguo rĩrĩa wathiĩ wehutia mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ andũ, mũndũ wendetwo nĩ andũ, mũndũ ũtahĩtĩirie andũ, wamwĩta mũkabira, wamũigĩrĩra maũndũ ma maheni, wamũingata, nĩ ũmbitirĩte andũ acio. Namba igĩrĩ, nĩ ũmbitirĩte andũ acio nĩ ũndũ wa rĩrĩ, maũndũ marĩa wamerire nĩ ũkamekĩra. Waugĩte ndũkamomorera andũ. Niĩ tũrahĩtanirie na president nĩgetha anyingate. Kĩrĩa kĩa mũico biũ nĩgetha tũhĩtanie, ndĩmwĩre eke ũrĩa akwenda na kũnyingata anyingate. Nĩ kũnjĩra niĩ Rigathĩ wa Gachagua, gĩtungati, mũndũ wendete andũ, mũndũ warĩ mũthĩni waciarirwo nyũmba ya nyeki, oe matinga athiĩ rũĩ rwa Nairobi akamomorere andũ nyũmba ciao, athĩni matarĩ kũndũ gwa gũthiĩ. Niĩ ngĩmwĩra ndingĩhota. Andũ acio nĩ amabitreire. Andũ aya a payslip, kũhagũra payslip ciao nĩ betrayal, tondũ augĩte maica ma andũ nĩ makagĩra atuĩka president. Andũ aya metagwo Hustler Nation nĩ amabitreire tondũ nĩ amahenirie. Maũndũ marĩa mothe augire nĩ akamekĩra, gũtirĩ ũndũ amekĩire. Andũ arĩmi nĩ amabitreire. Gũtirĩ mũndũ atabitreite. Koguo na ti betrayal tu ya kũhagũra. Ĩyo no kaũndũ kanini. Kau na nĩko karokire rĩu kũrakaria andũ mũno makĩria. No andũ marakirĩte ũguo marakarĩre na kũu thĩinĩ, tondũ okire akĩ present kũrĩ andũ a kĩrĩma atĩ nĩwe Musa wa andũ, na aingĩra Hustler nĩ agatuĩka mũndũ arũgame, akiuga gwĩ kĩndũ gĩtagwo bottom up, bottom andũ moke up. Rĩu andũ othe arĩa marĩ thĩ okire akĩmakinyĩrĩria. Tiga rĩu atĩ arĩa maume thĩ mambate, Wanyambura nĩ kũmakinyĩrĩria. Na rĩu niĩ hau nĩho ndamwĩraga, na rĩu hau nĩho twahĩtanagia nake, ngathiĩ ngamũkora ngamwĩra mũthuri, twerire andũ nĩtũkamaruta bottom mathiĩ up. Rĩu rĩ nĩ aya payslip yao nĩ twahagũra, magoti nĩmo maya, andũ aya nĩguo marĩrire, nĩguo makaire mũnene, kaĩ ũtarĩ tha, tũtikĩiguĩre andũ aya tha ĩ, tondũ nĩ mangĩtweheire kura ĩ, tũkĩmatware kahora. Rĩu akamena akanjĩra ndĩ mũkabira, akanjĩra ndĩ na blackmail, ĩ we, ũtindaga ũkĩnegena wĩ thirikari-inĩ, ũraria ta mũndũ wa raia. Ngĩkĩmũria rĩu mũnene rĩ, andũ aya nĩo matũthurire, na niĩ tondũ niĩ ngĩthiaga kũrĩ andũ rĩ, maranjĩra nĩ twamahenirie. Reke ngwĩre Wanyambura, korwo nĩ kũrĩ kĩndũ andũ mathũire andũ a Kenya, na mũno mũno andũ a gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ maheni na kũbangwo na gũtuo tarĩ ciana, mũndũ amagatage ũrĩa akwenda. Na rĩu niĩ hau nĩho ndaregire kũgatwo ta ngari. Niĩ tondũ ndingĩgatĩka, Nguga niĩ njaragia carũrũkũ, ngauga ũyũ nĩ mwega, ũyũ ti mwega. Ndĩrauga atĩrĩrĩ Wanyambura, president nĩ arbitrate, ti andũ a kĩrĩma peke yake, arbitrate andũ a Kenya. Na ũngĩthikĩrĩria inegene rĩrĩa rĩrĩ kuo Kenya ng'ima, to gũkũ kĩrĩma, gũkũ rĩkĩrĩ inene mũno tondũ andũ ngoro ciao nĩ cinamĩte, mena ruo rũingĩ mũno mũno tondũ nĩ mamwĩhokete mũno, makararia Uhuru wa Kenyatta makĩmũhe kura, o Uhuru akĩmeraga ti mũndũ mwega, makĩaga kũmũthikĩrĩria. Rĩu andũ aya mena ruo rũingĩ mũno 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 mũno, no ti gũkũ gwiki, nĩ Kenya ng'ima, andũ othe nĩ marakaya na makauga wathani ũyũ rĩ ũtuĩkĩte wa gĩthũri, ũrĩa wĩtagwo watho wa 210, nĩguo wetagwo wathani wa gacũgũma hĩndĩ ya Moi, wa gĩthũri, no nginya ũkorwo ndũgwĩka ũguo ũkanyitwo, we ndũkarie, we ũkahingĩrwo, we ũkanyitĩrwo indo ciaku. Wathani ũcio nĩguo ũrakarĩtie andũ a Kenya, tondũ gatiba ya 2010 ndĩngĩtĩkĩria maũndũ macio marathiĩ na mbere. Na mũno mũno Nyambura, abductions, atĩ waria wandĩka mtandao kidogo ũgathiĩ ũgekwo abduction, extrajudicial killings, maũndũ macio, intolerance ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa thirikari nĩ maũndũ matarĩ moneka monekire hĩndĩ ya Moi 1980 1990, na nĩho tũcokete. Your Excellency, reke twambe tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wa Karura wa Nyũtũ, no ndũgathiĩ haraya. Rĩu ona twacokereria ikereka-inĩ rĩa mũico, tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maya mothe Rigathĩ wa Gachagua enamo rĩ, matanya nĩ marĩkũ, end game nĩ ĩrĩkũ, na ekũmĩkinyanĩria na ngwatanĩro irĩkũ cia ũteti. Ũtekũriganĩrwo he ngwatanĩro ĩngĩ President William Ruto arageria kũmba. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũngania mawoni ma Excellency Rigathĩ Gachagua, tũmenye ngwatanĩro ĩyo aramĩona atĩa, no nĩ wona twacokereria. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcagi-inĩ kĩa Wamunyoro, gũkũ nĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na twĩna gĩikaro na mũnini wa president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Rigathĩ wa Gachagua. Your Excellency, tũgĩthiĩ break nĩ ngwĩrĩte andũ matũtũmĩre ndũmĩrĩri na nĩ nyingĩ mũno ciũkĩte. Ngĩthoma o nini, Gĩthua-koinĩ wa Kamacharia aroiga atĩrĩrĩ, arenda IEBC ĩthondekwo na ihenya nĩgetha mũtaratara wa gũcokia atongoria amwe mũciĩ ũkinyanĩre na ihenya. If Gachagua is to succeed, he should appreciate that no one has ever quoted in silence. Silence is golden going forward. Maroiga atĩ ũngĩhorohia mĩario rĩ, thabarĩ yaku nĩ ĩgũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Charity Runo ena Ikuru aroiga atĩrĩrĩ, Excellency Gachagua nĩ propagandist na wĩra wake nĩ kwarahũra mawĩigui ma andũ nĩgetha thabarĩ yake ya ũteti ĩkinyanĩre. Imwe cia ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra Mr. Your Excellency. Na ngwĩciria hau hakuga wĩra waku nĩ kwarahũra mawĩigui ma andũ rĩ. Niĩ ndĩ mũtongoria na nĩ wanjũria ciũria kĩrĩa kĩrakarĩtie andũ, ndingĩaga kuga nĩkĩ kĩrakarĩtie andũ, na maũndũ macio ndĩrauga andũ othe nĩ moĩ. Arĩa mangiuga nĩ propaganda rĩ, nĩ andũ arĩa a president, arĩa marakiuga gũtirĩ thĩna, na arĩa marauga kũrĩ thĩna nĩ stupid na mena mapepo. Nĩguo. Rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ, mathĩna macio ndĩrauga rĩ, no nyende ũcio uge matirĩ kuo. Haha IBC. IBC rĩ, nĩ kwendekana. Tondũ riboti ya Kirigira yaugire atĩrĩrĩ, IBC ĩgakorwo kuo mĩaka 3 mbere nĩgetha ĩkahota kũharĩria gĩthurano. Kwĩ ma MP, kũrĩ MP wakuire, kũrĩ ũngĩ warutirwo nĩ igoti, kũrĩ ma MCA makuĩte no makwenda gũthurwo. Ningĩ kũrĩ na andũ marenda kũriko MP ciao, arĩa maregete kũmathikĩrĩria. Na ingĩ mũno, signature ciũnganĩtio nyingĩ mũno, no tondũ gũtirĩ IBC rĩ, ona gũtuĩka twakĩonire president akiuga kwĩna IBC, agĩkĩra mũndũ ũrĩa ekĩrire gĩtĩ-inĩ gĩakwa. Augire kwĩna IBC no gũtikĩrĩ. Koguo IBC nĩ kwendekana, na no ndĩrakĩigua kũrĩ andũ anogu. Nĩ UDA. Mangĩenda mathame mathiĩ macoke irebe-inĩ, mathurwo na kĩama kĩerũ. Koguo IBC nĩ kwendekana. Ndiũĩ nĩ atĩa ũngĩ ũkũnjũrĩtie. Reke tũthiĩ na mbere. Your Excellency, mũtaratara-inĩ wa gũkũhagũra rĩ, he mĩario andũ maririe makiuga nĩ wekaga maũndũ makamaturia, rĩmwe nĩ waikagia ciugo cigagũturia, cikamaturia. In hindsight, warora thutha, nĩ ũrurĩtie ngoro yaku ũkona nĩ ma onaniĩ nĩ ndahĩtĩirie atongoria nĩgetha andũ matige kuga atĩrĩrĩ, Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Rigathĩ wa Gachagua arathaka ta the good guy and everyone else nĩ mũndũ Gũtirĩ mũru. Niĩ mahĩtia marĩa ndahĩtĩirie atongoria marĩa njũĩ rĩ, no kũmera mathikĩrĩrie ũrĩa ground ĩrauga. Macio nĩ ndetĩkĩra, angĩkorwo macio nĩ mahĩtia nĩ mega. Mahĩtia marĩa mangĩ ndahĩtĩirie atongoria gũkũ Central rĩ, nĩ kũmera matige kũhagĩra nda ciao, tũthiĩ kwĩ William Ruto twĩtie kĩrĩa gĩtwĩgiĩ. Makĩdecide matikwenda ũguo, makwenda kũhagĩra nda ciao. Charges iria ciarĩ kũrĩa Senate rĩ, gwatuĩkire mahĩtia mamwe makwa rĩ, nĩ ndaugire Gen Z nĩ ciekire ũru nĩ kũũragwo na abductions. Mahĩtia mangĩ rĩ, nĩ ndaugire andũ matikamomorerwo Nairobi River. Mahĩtia mangĩ rĩ, nĩ atĩ nĩ ndaugire andũ matikaingatwo marigiti. Yeah? Mahĩtia mangĩ rĩ, nĩ atĩ ndirathĩkĩra president ĩ, na nĩ ndĩrakararania nake ĩ, maũndũ ma magoti. Ndiaingatirwo nĩ tondũ nĩ ndahĩtĩirie ambunge. Ndaingatirwo tondũ President William Ruto ndanyendaga na nĩ adecidĩte ndangĩruta wĩra naniĩ tondũ nĩ ndĩramwĩra ndeto cia ma na nĩ ndĩramwĩra maũndũ marĩa marakarĩtie andũ a Kenya na ngamwĩra maũndũ macio tũgerie kũrekebisha, na ndendaga kwĩrwo. Akarakara mũno nĩ niĩ, akamena na akanyarara mũno. Ndaingatirwo tondũ President William Ruto eciragia niĩ ndĩ mũndũ wa kũgatwo ta ngari, ndĩ mũndũ wa yesa, agĩkora niĩ ndĩ mũndũ tofauti. Rĩu gũtirĩ mũjumbe ndahĩtĩirie ona ũmwe. Jumbe metagwo nĩ president we mwene wamahũragĩra thimũ, makahũrwo ngundi ya nda. Maseneta maheagwo mirioni 10, angĩ mirioni 5, MP maheagwo ciringi 500,000. Nĩwe wanyingatire President William Ruto tondũ niĩ ũtongoria wa maheni nĩndaremirwo, nĩndaremanirwo naguo, na niĩ ngĩmwĩra nĩ ndĩraremwo nĩ kũhenia andũ a Kenya na andũ nĩ maranjũria ciũria nyingĩ mũno cia maheni, ngaremwo nĩ gũcokia, na ngamũthaitha mũno etĩkĩre, eh? Tũthikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga. Namba 2, agĩcoka agĩtũmena mũno ta nyũmba o ndoria kaũndũ gakoniĩ andũ a Mount Kenya, akauga nĩ ũkabira. Ona maũndũ maya ũraigua mothe makĩario ma ũkabira wa Nyambura, gũtirĩ andũ angĩ marerwo. Ũngĩkaigua hĩndĩ ciothe gũkĩrwo tũtirenda ũkabira Kenya, nĩ ithuĩ tũrerwo, tondũ nyũmba ici ingĩ ciothe icemanagia. President cemanagia na andũ a Western, ndũraigua akiuga nĩ akabira. Agacemania na Jaluo, ndũraigua akiuga mena ũkabira. Agacemania na andũ a Coast, ndũraigua akiuga mena ũkabira. No ithuĩ tũngĩcemania kana tũrie kaũndũ gatũkonie, ũiguaga nĩ ũkabira. Ndeto ici ũraigua ikĩrwo, arathiĩ mĩcemanio ageta andũ arĩa marokire kũrĩ we arata ake, rĩu magatugĩrĩria mũno magĩtwĩtaga akabira, akabira. Ngũria atĩrĩrĩ, Nyambura, president nĩ atige kwĩra andũ Kenya atĩ thĩna wa Kenya nĩ ũkabira. Ũkabira tiguo warehire Adani, ũkabira tiguo ũrehete chief, ũkabira tiguo wongereire andũ magoti, ũkabira tiguo ũbutĩte andũ mawĩra, ũkabira tiguo ũthũkĩtie economy. Ũndũ ũcio ũthũkĩtio nĩ ungumania na ũrũgamĩrĩri mũru wa indo cia mũingĩ. No ĩyo ya kuga nĩ ũkabira, icio nĩ ndeto cia gũte andũ njĩra, atĩ kuga tũracokanĩrĩria andũ, tũtirenda ũkabira, tũrenda Kenya ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe, andũ maiguithanie. Kwĩ mũndũ wĩna mbara na ũngĩ Kenya? Nĩ ũiguĩte mũndũ ũrarũa na ũngĩ? Mbara tu ĩrĩa ĩrenda kũrehwo no gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩ president arũithanie atongoria, anyite anake, maheo mbeca, mahũre anake arĩa angĩ. Gũtirĩ handũ hena thĩna Kenya. Koguo ndeto icio ũraigua ikĩrwo tũracokanĩrĩria andũ ĩ nĩgetha Kenya ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe, ndeto icio nĩ cia kũrĩra thĩna ũrĩa wĩ Kenya na maũndũ marĩa ma Kenya marĩa marakarĩtie andũ rĩ, nĩ ũhoro wa economy, nĩ ũhoro wa magoti, nĩ ũhoro wa ungumania. Macio nĩmo maũndũ marĩa makwenda kũrorwo Kenya. Gũtirĩ handũ ũkabira ũrokĩra na gũtirĩ handũ ũkabira ũthũkĩtie Kenya. Na onokorwo no gũkĩaria ũhoro wa ũkabira rĩ, andũ makĩrore ũrĩa mawĩra makĩheanĩtwo rĩ, andũ a Kenya no makwĩre mũkabira nũ. No ndigwĩciria ũcio nĩguo thĩna wa Kenya. Thĩna wa Kenya nĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa indo cia mũingĩ, nĩ ungumania na kwaga mĩbango ĩkinyananĩte na kwaga gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marenda. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩ Kenya, tondũ okorwo president wetĩkĩre andũ a Kenya mathikĩrĩrio rĩ, mamwĩre gĩkĩ nĩ kĩega athikĩrĩrie, gĩkĩ ti kĩega athikĩrĩrie, maũndũ maya no magĩre. No gũtinda ũkiuga atĩ ũrahũrana na ũkabira, ũkabira ũrĩkũ? Gũtakĩrĩ thĩna wa ũkabira thĩinĩ wa Kenya. Your Excellency, nĩ wagweta wega mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya. Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũthuri ũrĩa ũkũrehe kĩhonia? Aca, niĩ ndingĩhota kũrehe kĩhonia. Kĩhonia kĩna andũ a Kenya mathikĩrĩrio. Andũ aya a Kenya gũtirĩ ũndũ matoĩ wa Nyambura, na nĩo article 1 ya constitution yugĩte atĩrĩ, sovereignty ya Kenya ĩrĩ kũrĩ andũ a Kenya. Andũ aya a Kenya mena solutions cia bũrũri ũyũ. Andũ aya nĩ mathikĩrĩrio, nĩ matige kũrumwo. Nĩ matige gũcinũrwo, nĩ matige kũnyitwo, nĩ matige gwĩkwo abduction. Andũ arĩa othe mararuta thirikari mahĩtia rĩ, makauga haha ti hega, nĩ tũthondeke rĩ, andũ acio nĩ mathikĩrĩrio. Andũ aya a Kenya nĩ andũ ogĩ na mena kĩhonia. Niĩ Rigathi wa Gachagua ndirĩ In nakĩo. fact, ngũragia na gũthiĩ na mbere, as in harĩa mbere, mĩbango yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũingĩra gĩturwa-inĩ gĩa harĩa gũtongoria bũrũri, kũgathĩka Aca, kĩhonia kana? Niĩ ona ndirĩ kũu. Niĩ ndirĩ kũu. Mũbango wa Rĩu Rigathi nĩ ũrĩ? Rĩu niĩ rĩ, nĩ ndirakĩingatirwo wĩra wa thirikari na wa Kenya. Rĩu ndĩraruta wĩra wakwa, wa bamĩrĩ yakwa na wa nyũmba ĩno itũ, tondũ ndĩrerirwo ndĩ mũkabira rĩ, ndĩragĩcokire mũciĩ. Ndĩrauga nĩ ndetĩkĩra mahĩtia makwa, nĩ ngĩendete andũ aitũ, nĩ ndĩciragia ũhoro wao, nĩ ndetĩkĩra. Wĩra ũrĩa ndĩraruta wa Nyambura nĩ kũbanga nyũmba ĩno itũ atĩ rĩngĩ yuraga ĩkĩaga, tũtigekora irima rĩrĩa tũrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkaheana kura citũ o ũguo tũtarĩ na mũbango na tũtaikarĩte thĩ tũgeciria. Nĩ ndekire mahĩtia mũno manene mũno 2022, na mahĩtia nĩ makwa na andũ a nyũmba itũ mũndekere, atĩ ndathire ũhiki na ngari ene. Rĩu tũrakinyire rũĩ, tũrerwo tume na ngari tondũ nĩ ya mwene rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Hau nĩho twatereire makinya ta nyũmba. Wĩra wakwa rĩu nĩ kwaria na andũ aya aitũ, tondũ andũ aya a kĩrĩma rĩ, nĩ ngwenda kuga nĩ tofauti sana na andũ angĩ. Ũhoro wa andũ angĩ no njage kũmenya mũno, no andũ aitũ nĩ ndĩmoĩ. Andũ aya aitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmera kũrĩa magũthiĩ. Andũ aya aitũ nĩo meraga atongoria kũrĩa magũthiĩ. Makwĩra kũrĩa marenda gũthiĩ, ũgathiĩ mbere yao ũkamatongoria gũthiĩ kũrĩa marenda gwĩka atĩa. Wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩu nĩ gũthikĩrĩria andũ aitũ, na ndĩna wĩra mũnene mũno. Professionals nĩ tũraranĩria, andũ a biacara nĩ tũraranĩria, civil servants retired nĩ tũraranĩria, andũ a thoko nĩ tũraranĩria, andũ a kanitha nĩ tũraranĩria, mbeũ njĩthĩ nĩ tũraranĩria. No mawoni ndĩroya ma nyũmba ĩno itũ, ndĩmorie atĩrĩrĩ, nĩ mona harĩa tũrekorire rĩu rĩ, tũratinda tũkĩrumwo mĩcemanio-inĩ. Nĩ ithuĩ twaheanire kura iria nyingĩ mũno, tũraherekio, tũgacinũrwo, tũkagĩrwo kĩene, tũgĩtagwo kabira nĩ arĩa twateithirie. Akagĩra andũ angĩ matamũhũrĩire kura mahũragĩre irebe ũrĩa ithuĩ tũrĩ a kabira, ũrĩa twaheire kura nĩ ithuĩ araherekia agĩtwĩtaga kabira. Kura citũ tondũ nĩ nyingĩ, gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ ikakuo nĩ mũndũ na werere, na gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ tũgetĩkĩra gũthiĩ ũhiki na ngari ene, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgetĩkĩra kũheana kura citũ o ũguo. Mĩario ĩyo nĩyo tũraranĩria na andũ, na nĩyo ndĩraugire tũgĩkinya Januari rĩ, ndoya riboti, ndoya riboti niĩ ti yakwa, na andũ matige kuga atĩ niĩ kwĩ direction ngaheana. Niĩ ndikaheana direction, na ndirĩ ndikinyĩtie ikĩro cia kũhe nyũmba ĩno direction, na nyũmba ĩno itũ ndĩheagwo direction nĩ mũndũ, nĩye decidaga ũrĩa ĩrenda. Wĩra ũrĩa ndĩraruta ta mũtongoria rĩ, na ndĩna mahinda rĩu, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho rĩ, nĩ kuoya maoni ma andũ aitũ mothe ũrĩa mareciria tũngĩka, twĩbange tũtikenekore irima rĩrĩa tũrĩ, na tũkaheagwo gĩtĩo, na tũtikanakorwo rĩngĩ tũgakorwo twĩ ngombo cia mũndũ. Tũrute andũ aya ũkombo-inĩ. Ndarĩkia kuoya mawoni macio mothe, ndĩmacokanĩrĩrie, njĩtane o haha, njĩte rendio ciothe cia Meru, cia Embu, cia Gĩkũyũ, ndĩmere ndathikĩrĩria andũ mawoni marĩa maranjĩrire rĩ, njĩra nĩ ĩno maraugire, tũthiĩ ũũ, tũthiĩ ũũ, tũthiĩ ũũ. Njoke ningĩ heane wiki 2, nayo raia ĩno ya kawaida ĩnjokerie Riboti. Ĩnjokerie riboti. Rĩu ũrĩa tũkaiguithanĩria tũthiĩ mbere, no tayarĩ rĩ, ndagĩthikĩrĩria rĩ, nĩ ndĩraigua mawoni maingĩ mũno tayarĩ. Ngakĩigua andũ makiuga kaĩ kwĩ matua tũtuĩte ĩ maritũ na ndũkae gũtũruta hau. Ngauga nĩ sawa. Kaigua andũ angĩ makiuga ithuĩ mũrũ wa Gachagua tũtigacokia kara harĩa twekire atĩa karũmĩirwo. Kũrĩ angĩ ũraigua makiuga ithuĩ tũngĩtahĩka tũtingĩrĩa matahĩko. Kũrĩ angĩ marauga gwĩka mahĩtia nĩ ũru, gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gũcokera. Rĩu rĩ, tũragĩthiĩ tũkĩoyaga mawoni, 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 mawoni. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ ndĩmacokerie ngatho, tondũ rĩrĩa maũndũ maya mokire, president na andũ ake meciragia atĩ anake aitũ makumĩra barabara mahũre ngari magĩkĩra taĩri, na kwabangĩtwo meka ũguo rĩ, gũcario mĩkora. Yũke ĩthũkangie indo cia Gĩkũyũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ, nĩgetha gũtuĩke Rigathi wa Gachagua nĩ arehe ngũĩ. Ngĩra andũ aitũ, ndamarĩirie na mũgambo ũmwe, ngĩmera mũkire ki na mũtikarie, na mũndũ aigua nĩ ahiũkĩrwo akaina. Na rĩu kuma ndera andũ ũguo rĩ, nyĩmbo rĩ irainwo, Cikaingĩha. Ikainwo, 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 ikainwo. Ngwenda kwĩra andũ aitũ tũgĩthiĩ Dithemba, mũkire, mũndũ ndakae kũruta bunjo, ndakae gũthũkia kĩndũ kĩene, ndakae kũruma mũndũ, ndakae gũcindũra mũndũ. Kirai na marakara manyu marikĩru na mathiĩ na mbere na kũrikĩra. Mũthenya wa marakara maitũ rĩ, nĩ tũĩ harĩa tũmarutagĩra. No kahinda gaka ga thigũkũ, ndĩmere atĩrĩrĩ, mũine na mũine mũno. Mwaigua nĩ mũkwenda kũina Kĩrĩnyaga gĩa itungati, mũine. Mwaigua nĩ mũkwenda kũina nĩ ithuĩ twarĩ kuo, ithuĩ twĩ kuo, nĩ ithuĩ tũgakorwo kuo, mũine. Mwenda kũina kwa Waiga tũtigacoka, mũine. Mwenda kũina wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, mũine. Mwenda kũina tiga Ngai warĩ mwena wakwa, mũine. Mwenda kũiga kũina ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, mũine. Andũ maine, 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 mwaranĩrie na nyĩmbo, tondũ ũguo nĩguo twekaga hĩndĩ ya Mau Mau. Tũgĩcoka mwaka mwerũ, nyĩmbo ciainwo, ciainwo, ciainwo rĩ, nyũmba ĩno itũ yaranĩrie na nyĩmbo, yaranĩrie na nyĩmbo, yaranĩrie na nyĩmbo. Rĩu wĩra witũ mwaka mwerũ nĩ gũtabuta nyĩmbo icio, tũciĩtabute ũrĩa ireka atĩa. Iroiga. Irauga. Ha ngari rĩ, nĩ ngari ũrenda gũthondeka njerũ kana tũgũthiĩ na iria twĩ nacio? Tondũ twĩna iria cigu, twĩna Jubilee, twĩna TSP, Horera. twĩna Chama cha Kazi. Januari tiga kũrũga mbere ya ndarama, tũtirakĩaranĩria rĩu. Macio no mawoni marĩa ndĩroya. Twĩna ciama citũ gũkũ nyingĩ, no tũrorie andũ ciama ici citũ rĩ, tuoe kĩmwe tũkũrie, nĩ magũtwĩra tuoe kĩerũ twĩke atĩa rĩu. Na kĩerũ na ndigwĩcia no metĩkĩre twandĩkithie nĩ gĩkũhingithio. Ũguo rĩ, tũtirĩ tũrakinya hau hanyambura. Mĩario no ĩrathiĩ na kĩ, No ĩrathiĩ. No ĩrathiĩ na mbere. Mĩario ĩno rĩ, no ĩrahutania na arĩa mũkũnyitanĩra nao, ngwatanĩro ĩrĩa mũgũthondeka? Rĩu rĩ, Kalonzo, tũkwamba Eugene. tũthondeke nyũmba itũ nyambura. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, nyũmba ĩtarĩ ndundu rĩ, ĩgũthagwo na njũgũma ĩno ĩmwe. Ithuĩ President Ruto aratũikirie irima, aratũkinyĩrĩria ũguo rĩu na gũtũcinũra na gũtwagĩra gĩtĩo na gũtũherekia na gũtugĩrĩria mĩcemanio-inĩ agĩtwĩtaga kabira, tondũ twathire gwake tũtarĩ ndundu. Nĩ twekire mahĩtia mũno tũrĩ Agĩkũyũ, atĩ twagĩrĩirwo twambe tũcokanĩrĩre ndundu ta nyũmba, twambe tũcire, tũcoke tũthiĩ kũrĩ we. Twathire kũrĩ we matũ na hĩa, eke na ithuĩ ũrĩa akwenda. Tũkĩmwĩhe, tũkĩmwĩra, tũkĩmwĩra tũrĩ aku matũ na hĩa, wĩke ũrĩa ũkwenda. Na kĩ rĩu areka o ũrĩa akwenda na ithuĩ ũrĩa twamwĩrire. Rĩu rita rĩrĩ tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcira na Kalonzo, nĩ tũgũcira na Raila, nĩ tũgũcira na Wamalwa Eugene, nĩ tũgũcira na Tembea, nĩ tũgũcira na arĩa angĩ. Ona Ruto ũcio angĩenda gũka gũcira na ithuĩ, tũtimũhingĩrĩirie, oke acire na ithuĩ. Hau ndũnagweta No- Ruto, gũtirĩ na Ndauga onake angĩenda Onake, gũka, nĩguo ndauga. Ndauga ona Ruto angĩenda gũka rĩ, tũtimũhingĩrĩirie. No mbere ya tũcirĩte na mũndũ wothe rĩ, twambe tũcire ta nyũmba, twambe tũcokanĩrĩre, na nĩguo wĩra ũrĩa ndĩraruta. Na niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngwamba gũcira nake, tondũ hau nĩho twahĩngĩcĩirwo. Twathire na haraka, tũgĩthiĩ tũkĩingĩra kwa mũndũ tũtimũĩ wega, tũkĩonokire na kĩrĩkanĩro, tũkĩmwĩtĩkia tondũ tũrĩ akristiano. Rĩu ona harĩa tũrĩ rĩu, tũrauga atĩrĩrĩ, twambe tũcire, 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 tũcire. Twacira piũ piũ, twaiguithania rĩ, tuge nĩgetha tũtikanekore haha rĩngĩ rĩ, tũgwĩka atĩa? Tũkwĩbanga atĩa? Na nĩguo ngwenda kwĩra andũ aitũ makirĩrĩrie. Cira ũyũ nĩ ũratĩki kahinda. Andũ aitũ nĩ impatient, nĩ maranjĩra twĩre, twĩre. Ngamera bana, tũtikwenda gwĩka mahĩtia, tondũ gwĩka mahĩtia ti ũru, nĩ gũcokera. Consultation ĩno reke ĩkorwo ĩrĩ extensive, ĩkorwo ĩrĩ very wide, ĩkorwo ĩrĩ very exhaustive, nĩgetha matua marĩa tũgũtua ta nyũmba, na niĩ tini nĩ nyũmba ĩgũtua ũrĩa nyũmba itũ Meru na Gĩkũyũ na Embu tũkũiguithania, tũgĩcoka gũthiĩ gũkora cousins aitũ aya Ikamba, tondũ nĩ cousins aitũ na nĩ marokire gema na tũramamũkĩra, tondũ Ikamba nĩ cousins citũ na nĩ ona tũiguithanagia ruga. Tũgĩcoka gũthiĩ gũkora cousins aitũ rĩ, nĩ twambĩte gũci Gũcira. nĩ twambĩte gũcira. Your Excellency, andũ arĩa maikirie kura ya gũkũhagũra nĩ anyite ũgeni mĩario-inĩ ĩno? Well, rĩu rĩ, mangĩenda gũka rĩ, no moke, no ndiũĩ kana no maheo rũtha. But ũrakiuga nĩ andũ othe. Nĩ ũrĩa itoĩ kana no maheo rũtha, tondũ rĩu acio rĩ, kũrĩ ũrĩa ũmathaga kũrĩa magĩraga kĩndũ gĩa kũrĩa. Angĩkĩmahe rũtha rĩ, thĩna nĩ atĩ no moke hihi gũtũthagana. No twĩna guoya na andũ acio, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ wanarũmwo nĩ nyamũ njirũ rĩ, onaga mũkwa ageka atĩa? Akora. No matũmwo moke mathagane nyũmba itũ ũrĩa tũracira, mathiĩ matwendie. Koguo ngwĩciria acio reke mambe maikare na president, marĩe mbeca, matindĩke maũndũ marĩa maratindĩka maca ma ndani na kĩ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ithuĩ twambe tũcire na ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ona ndirĩ na thĩna tondũ rĩrĩ ndĩna atongoria a kũigana. By the way, nĩ ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ matikamake, ona niĩ itarĩ gĩtĩ-inĩ, twĩna atongoria ega itungati cia bũrũri, na nĩo ndigĩire wĩra mamwaragĩrĩrie, mamũciragĩrĩre kũrĩa bunge, mathiage TV-inĩ makaria, marorage maũndũ ma nyũmba ĩno, tondũ twĩna itungati gũkũ Laikipia. Twĩna senator ũgwĩtwo John Kinyua, twĩna gavana ũgwĩtwo Irũngũ, na twĩna kairĩtu gagwĩtwo Kate wa Rũgũrũ. Acio nĩo ndĩhokere kũrĩa Laikipia. Gũkũ Nyĩrĩ ndĩna gavana Mũtahi wa Kahiga, ndĩna MP wa Mũkũrũ-inĩ ũgwĩtwo John Kagucia, na ndĩna speaker wa county wa assembly gwĩtagwo Gĩchũhĩ. Acio gũkũ Nyĩrĩ nĩo tũrateithania nao, tondũ icio nĩ itungati itangĩendia nyũmba itũ. Gũkũ Mũrang'a nĩkuo kwega mũno, ndĩna andũ aingĩ mũno. Ndĩna senator ũgwĩtwo Joe Nyũtũ, ndĩna MP wa Kĩgumo ũgwĩtwo Mũnyoro, ndĩna MP wa Kakimo ũgwĩtwo Kĩhũngi, ndĩna MP wa Maragwa ũgwĩtwo wa Maua, na ndĩna MP wa Kandara ũgwĩtwo Chege. Ndĩndĩ ndarĩ ithabu-inĩ rĩu. Ndĩndĩ ndarĩ ithabu-inĩ rĩu na ndaikirie kura. Ndimuonete maũndũ-inĩ maya ma rũrĩrĩ. Ndarĩtie na tũtimũiguĩte rĩrĩa araria, nĩ tũrĩmũigua tũmenye harĩa arũgamĩre maũndũ ma rũrĩrĩ, tondũ maũndũ ma rũrĩrĩ no nginya ũiguĩke ũkĩaria, ũmenyeke waragĩrĩria handũ cia rũrĩrĩ. Kũrĩa Kiambu twĩna mwanake wa bata mũno gwĩtwo Senator Karũngo wa Thang'wa, ũrĩa ũranyarirwo nĩ DCI, na twĩna ngatha itũ ya rũrĩrĩ gwĩtwo wa Mũchomba, na twĩna mũjumbe wa kũrĩa Juja ũgwĩtwo Koimbũri. Acio nĩo maratũrorera kũrĩa Kiambu. Kũrĩa Nyandarua twĩna senator ũgwĩtwo Methu, kamwana kega mũno, na ndarora rũu nĩ rũcio rwitũ rwa nyũmba ĩno itũ, na mũtumia ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa. Wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga twĩna senator ũgwĩtwo Mũrango, na twĩna kairĩtu gagwĩtwo Gaceri, kairĩtu kega mũno kena akiri nyingĩ mũno, gatungati ka rũrĩrĩ. Wathiĩ Nairobi twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gakuya, twĩna Major Dong, na twĩna mũjumbe wa kũrĩa gwĩtagwo Starehe, mwanake ũgwĩtwo Mwago. Rĩu kũrĩa Embu twĩna mwanake ũgwĩtwo Mũkũnji. Ngauga atĩrĩrĩ, twĩna andũ, twĩna kũrĩa Kajiado twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ngogoyo, twĩna senator ũgwĩtwo Seki, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Parashina. Ngauga atĩrĩrĩ, atongoria acio 15 or so nĩ maigaine. Ona jeshi ya rũrĩrĩ ndĩkwenda ĩkorwo ĩrĩ nene mũno, nĩ kaba tũkorwo na andũ anini itungati cia rũrĩrĩ, itarĩ kunda ngũtũme, itarĩ gathakame ka ngati, itangĩendia rũrĩrĩ, itangĩhang'ĩra nda yacio, handũ ha gũkorwo na andũ 60, 70, andũ mangĩendia rũrĩrĩ rũcinĩ marwendie mbeca cia irio cia nda. Koguo njuge atĩrĩrĩ, tũtirĩ handũ horu mũno, aheshimu acio mekuo. On top of that, ma MCA maitũ ma Mount Kenya region ndĩmacokerie ngatho nĩ ũtungata wao na ũrĩa makoretwo makĩrũgama na Wanjikũ na kũrũgama na maũndũ ma raia na kũhakikisha andũ matingĩhatĩrĩrio. Na no ngwenda kũria andũ aitũ kahinda gakinya, ma MCA maya twĩnamo arĩa mena ikĩro makahaicio ngathĩ, na arĩa angĩ makindĩrwo, tondũ nĩ monanĩtio ũcamba mũnene mũno na ũtongoria mwega mũno wa matũra-inĩ wa kũrũgama na Wanjikũ na wa gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũndũ wa kawaida. Your Excellency, tũtitirihĩte, reke twambe tũrũge ithaa tũthomerwo mohoro o manini ndagĩka ta 10 ũguo 15, wona twacokereria tũtirihe na mũnini wa president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Rigathĩ wa Gachagua. Ihinda rĩa mohoro na wa Karura wa Nyũtũ. Gwikia mwaro nayo ngoro ngĩgũtwara kũrĩa kwa Wawerũ wa Nyambura nĩgetha athiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa makĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Wawerũ wa Nyambura, mwaro nĩ kũrĩ we. Nĩ twacokereria nĩguo tũtirihe na mũnini wa president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 Rigathĩ wa Gachagua. Your Excellency, haha ndagĩka ici nini twaheo rĩ nĩ quick fire kũhanyũkia. He kaũndũ woiga ndona karahũrĩte mawĩigui ma andũ haha mbathi itũ, na andũ amwe maroiga atĩrĩrĩ, ti kĩhoto kũhũthĩra mbathi iria cirĩ ho already, tondũ he arĩa mareciria maroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ kĩratũma wĩcirie mbathi yaku noyo ĩngĩkorwo na ũguni gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Niĩ ndirĩ na uge, nĩ tũraranĩria na andũ a nyũmba itũ, Ũrĩa makũnjatha nĩguo ngwĩka, na nĩkĩo ndĩraranĩria na andũ. Koguo niĩ ndirauga kwĩ mbathi ĩno kana ĩno, ndĩrauga ndaigua andũ makiuga, marauga atĩrĩrĩ, tũtigahanathiĩ ũhiki na ngari ene, nĩ tũkwenda ngari itũ. Ngari ĩyo rĩ, nĩ ndĩraranĩria na andũ na nĩ hetwo mawoni maingĩ mũno, na no ndĩrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa. No waranĩrie na arĩa mena mbathi already? Mwangi wa nĩ tũraria, Kĩonjori, nĩ William tũraria. Gitau wa Gabogo, Moses Kuria, Jeremiah Kioni, Tũkwaria. Martha Wangari wa Arĩa Karũa. othe marendera nyũmba ĩno itũ wega, nĩ tũkwaria nao, no tũtingĩaria na kunda ngũtũme. Arĩa matendete nyũmba ĩno itũ, arĩa maranyitanĩra na William Ruto kũgayania kĩrĩma, arĩa maranyitanĩra na William Ruto kũhũra andũ aitũ, acio tũtingĩaranĩria nao. Arĩa tũkwaranĩria nao nĩ arĩa itungati cia bũrũri. Martha Wangari wa Karũa nĩ tũkwaranĩria nake, andũ a DP nĩ tũkwaranĩria nao, na angĩ nĩ twarĩtie tayarĩ, Jeremia Kioni na arĩa angĩ nĩ tũkwaranĩria nao, arĩa mararũgama na nyũmba itũ. No arĩa mathiaga gũtwendia nda ciao, arĩa marahũrĩra irebe kũgania nyũmba ĩno itũ, arĩa maratugĩrĩria, ndĩraiguire ũcio wa gweta wa Laikipia akiuga atĩrĩrĩ, atĩ president arathiĩ Gĩthumo akaugĩrwo ngemi agatiga 2 birioni, arathiĩ Udanyi akaugĩrwo ngemi agatiga 2 birioni, mũka gũkũ mũkamũnegenia akaga gũtiga kĩndũ. Tũramugĩire ngemi mĩaka ĩrĩa aratũtigĩire kĩ? Ningĩ rĩ, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrahoya kĩa mũndũ, nĩ tũrĩhaga igoti na gatiba ndiugĩte mũndũ augĩre president ngemi nĩgetha kũheanwo development. Development nĩ right itũ. Koguo ndũgatwĩre atĩ tugĩre mũndũ ngemi, atĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rĩrĩa atũhinyĩrĩria nĩgetha tũhe development. Development nĩ right ya mũndũ wothe, na gũtirĩ mũndũ tũkugĩra ngemi kana tũkũngũĩre nĩgetha tũhe development. Development nĩ right itũ, na kahinda karĩa twamũheire kura na tũkĩmugĩra ngemi, atũreheire matinga makĩmuma thutha. Tũkĩmugĩra ngemi akĩanjĩrĩria ndemu itirĩ ciarĩka. Tũramugĩra ngemi nĩ ũndũ wa gũtũrutĩra wĩra ũrĩkũ? Your Excellency, ũndũ ũngĩ nĩ woiga he atongoria wa gweta na woiga nĩ magĩrĩire kũrorwo na ritho rĩa tha nĩ tondũ wa ũrĩa marũgamĩte na rũrĩrĩ kũringana na mĩario yaku. No he arĩa mareciria atĩrĩrĩ, imwe cia thitango iria watemanĩirio nĩ atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩ, nĩ kũmahandĩra andũ arĩa Gũtirĩ niĩ, gũtirĩ. Tiguo ũrenda Ngũria atĩrĩ, ndĩrahanda andũ? Gũtirĩ gĩthurano, gũtirĩ IBC, niĩ gũtirĩ mũndũ ũhandĩire mũndũ. Kĩrĩa ndekire no kũmera mathikĩrĩrie ground ũrĩa ĩreka atĩa ĩrauga, na andũ aya aitũ wa Nyambura nĩ ũgĩ mũno, gũtirĩ mũndũ matoĩ. Niĩ ona ndikũnindi kũmera, nĩ moĩ itungati na nĩ moĩ kunda ngũtũme. Niĩ ndikũnindi kũmera, gũtirĩ ũndũ andũ aitũ matoĩ. Na by the way, nĩ ndariganĩrwo nĩ kũgweta atongoria Naikuru, na ndariganĩrwo nĩ mheshimiwa gwĩtwo Mũrĩu wa kũrĩa Gatanga, wakiri Mũrĩu mwega mũno, mwanake gĩtungati kĩa rũrĩrĩ, araruta wĩra mwega mũno Gatanga na Mũrang'a. Kũrĩa Naikuru twĩna mheshimiwa Jane Kĩhara wa Naivasha, ngatha ya rũrĩrĩ. Twĩna mheshimiwa Martha Wangari wa kũrĩa Gilgil, ngatha ya rũrĩrĩ. Twĩna mheshimiwa Charity Kathambi, ngatha ya rũrĩrĩ, na twĩna Samuel Gachobe wa kũrĩa gũgwĩtwo Thubukia. Acio nĩ atongoria arĩa nao Naikuru tũrarutithania wĩra nao, na nĩ ndĩmehokete, na rũrĩrĩ no rũmehoke, tondũ nĩ monanĩtie biũ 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 atĩ nĩ njamba cia rũrĩrĩ na matingĩendia nyũmba yao na No irio cia rĩu, nda. Your Excellency rĩ, mũtongoria nĩ mwega nĩ tondũ wa gũkũnyita mbaru? Aca, nĩ kũrũgama na andũ ake, atĩ guoka kĩndũ gĩa kũhatĩrĩria andũ rĩ, nĩ ararega. Guoka na kĩndũ gĩa kũgania kĩrĩma rĩ, akauga ca. Twauga barabara ti njega, irũĩrĩrwo rĩ, makarũĩrĩra. Andũ arĩa niĩ ndĩrauga nĩ itungati cia rũrĩrĩ rĩ, nĩ arĩa mahangagĩra maũndũ ma mũingĩ, na nĩ arĩa mathikagĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrauga, ti arĩa mathikagĩrĩria ũrĩa President William Ruto arauga, tondũ William Ruto tiwe wamathurire, mathurirwo nĩ mũingĩ. Acio waigua ngĩgweta haha nĩ arĩa mũndũ acokaga ground akoria andũ ake atĩrĩrĩ, mũrenda njĩke atĩa? Nĩ arĩa njĩraga atĩrĩrĩ, mũtigĩtetere ciana ici citũ irabutwo, magatetera. Mũtigĩthiĩ mbunge mũrie ũhoro wa barabara citũ, magathiĩ. No acio angĩ itanagweta rĩ, acio mahangagĩra nda ciao, na acio nĩ aruti a wĩra a William Ruto, na nĩwe marutagĩra wĩra. So Your Excellency, President William Ruto rĩu nĩ ombĩte ngwatanĩro ĩhana ta ĩkũrehe President wa tene Uhuru Kenyatta, Raila Odinga. Ngwatanĩro ĩyo nĩ gũcokia riri wake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, especially tũgĩthingata atĩ President William Ruto, mũndũ wĩ uge mũnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, rĩu ahana ta angĩingĩra ngwatanĩro-inĩ ya William Ruto? Well, niĩ ndiũĩ, njũĩ nyũmba ĩno itũ ũrĩa ndĩmĩũĩ rĩ, ona President Uhuru, mũthamaki witũ, nĩ oĩ ndĩragwo nĩ mũndũ kũrĩa egũthiĩ, nĩyo ĩraga atongoria kũrĩa magũthiĩ, na nginya Uhuru nĩ oĩ ũguo. Ũguo kĩũria gĩaku nĩ ndacokia. Namba 2, angĩkorwo president nĩ arathire kuona Uhuru na acunge mũhera nĩ maya akĩmwĩkire na ciugo iria amũikirie, no tũrakiuga nĩ wega. No mĩario ĩrĩa mararirie tondũ ndirarĩ ho ndingĩaria, na niĩ ndeto cia Uhuru wa Kenyatta nĩ mũthamaki witũ, ndingĩmũtengũra, ndingĩenda kuga nĩkĩ mararirie, kana maraciririe atĩa, kana marenda gwĩka atĩa, kana gũgũthiĩ atĩa. No niĩ ũrĩa njũĩ, nyũmba ĩno itũ ndĩragwo nĩ atongoria ũrĩa ĩgwĩka na kũrĩa ĩgũthiĩ. Nyũmba ĩno itũ nĩyo yugaga kũrĩa ĩgũthiĩ, atongoria makamĩrũmĩrĩra, na nĩguo niĩ njĩkaga, na nĩguo ithuothe twĩkaga, na nĩguo tũgwĩka. Kũrĩa ĩgũtwĩra tũthiĩ nokuo tũgũthiĩ. Uhuru no akorwo ithabu-inĩ rĩa kwĩra andũ kũrĩa megũthiĩ? Niĩ ndiarĩtie nake, ndũĩ nĩ retired, ndiarĩtie nake anjĩre ũrĩa areciria, kana e siasa-inĩ kana ndarĩ siasa-inĩ, na ndikwenda kwaria ndeto cia mũthamaki witũ tondũ tũtiarĩtie nake. No ngorwo itakũmwĩka haki na itarĩ na gĩtĩo nake gũ second guess ũrĩa mararirie na William Ruto. No ithuĩ nĩ tũmwendete, nĩ tũkenaga nĩwe na tũkamwendera retirement njega na tũkamũtĩĩa tondũ nĩguo kwagĩrĩire. He andũ angĩ maroiga atĩrĩrĩ, he kĩndũ waimirwo rĩrĩa warĩ mũnini wa president, atongoria kwaga gũkũnyitĩrĩra, yet nĩwe warĩ the highest ranking officer from the region thirikari-inĩ. Kahinda-inĩ gaka the highest ranking officer from our region nĩ Professor Kithure Kindiki, arĩ we mũnini wa president. No ũmũhe kĩrĩa waimirwo kũmũnyita mbaru, at least akinyanĩrie mĩtaratara ya ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ? Well, niĩ ndigwĩciria kũndũ ndingĩmũteithia, tondũ okorwo nĩ Ũkĩrĩ na uge mũnene, okorwo andũ nĩ thaa ici me thutha waku, okorwo nĩ Your ndĩronekanaga Excellency. ndĩna bata rĩ, ndingĩraingatirwo, tondũ kũratuĩkire niĩ nĩ thĩna njehutio rĩ, nĩ arute wĩra. No ũmenye difference yakwa na ũcio, niĩ ndahetwo wĩra nĩ mũingĩ, ũcio nĩ mũruti wĩra wa President William Ruto, na gũtirĩ ũndũ niĩ ndingĩmũteithia, na ndangĩteithĩka nĩ mũndũ wothe, arĩkaga ũrĩa president arauga, tondũ ũyũ ũcio nĩ mũruti wake wa wĩra. Ona kuma rĩrĩa aheirwo aragia ũrĩa Ruto arauga, o ũrĩa Ruto arauga, o ũrĩa Ruto arauga. Rĩu ona ndakũni ndigũteithio nĩ mũndũ na rĩrĩa akĩmũteithia na kĩ, tondũ rĩu maũndũ marĩa arauga rĩ nĩ marĩa Ruto arauga, na marĩa Ruto arauga rĩ nĩmo raia ĩraregana namo. Rĩu niĩ ndingĩkĩmũteithia atĩa? Koguo rĩ, nĩ eringĩre rwa nyarĩrĩ, gũtirĩ njogu ĩremagwo nĩ mũguongo wayo. Nĩ araheirwo wĩra, nĩ atindĩke harĩa gwĩka atĩa, harĩa akũhota kahinda karĩa ahetwo arute wĩra. Nĩ mũruti wĩra wa president, nĩ atwarithie. Ndirĩ ndarutwo ngurubu-inĩ ĩtagwo ũteti wa Kiambu, na nĩ ndĩrona mũthuri wĩ hau wĩtagwo Kuria akĩũria atĩrĩrĩ, no wohere President William Ruto na mũcokano? Ndikwenda kwaria ũhoro wa ũhanĩri. President ndingĩenda arutĩre andũ a Kenya wĩra. Ta rĩu ndamũigua akĩaria hau TV-inĩ akiuga atĩ andũ arĩa marauga thirikari yake ndĩraria wega, atĩ marenda kũgũithia thirikari. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa mararakaria andũ. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũgũithia thirikari, andũ marenda thirikari ĩrũgame na Kenya ĩrũgame, na maramũruta mahĩtia makĩenda gũthondeka kũrĩa athũkĩtie. Rĩu we aragarũra akauga atĩ andũ acio othe maramũruta mahĩtia atĩ marenda gũgũithia kĩ Kenya. Ndacoka ningĩ ndaigua akiuga atĩ nĩ kwagĩrĩte, atĩ mũtũrĩre wa maica nĩ mwega, rĩu andũ nĩ akenu, atĩ nĩguo ndaigua akiuga haha. Ndamenya biũ wa Nyambura andũ mararemwo nĩ gũthiĩ thigũkũ, matirĩ mbeca mangĩgũrĩra twana tũratũ, amwe matirĩ tigiti wa kũinũka, amwe matingĩhota kũgũra mũtu wa cabaci, matingĩhota kũgũra kiro 2 cia mũcere, matingĩhota kũgũra mũtu wa ngima. Na president auma haha TV-inĩ akĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ, ũrĩa kwagĩrĩte na ũrĩa maũndũ magĩrĩte. Ndeto icio cia maheni nicio iratũma andũ makorwo na thĩna nake, tondũ andũ acio ararĩria me gũkũ mĩciĩ-inĩ matirĩ gĩa kũrĩa, matirĩ tigiti, matirĩ atĩa, matirĩ magacokia ciana Januari na kĩ, ciana cia university ciĩ mũciĩ, indo iria ingĩ cia andũ nĩ kwendio irendio, hũrĩrwo ngengere, pending bill ciarĩhwo. Ne hau TV-inĩ akiuga atĩ Kenya nĩ njega, atĩ maũndũ mothe nĩ magĩrĩte. Noguo ndaigua nginya mũnini wake akiuga atĩ maũndũ nĩ magĩrĩte mũno Kenya, rĩu maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega, marathiĩ o makĩagagĩra, makĩmenyaga piu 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 nĩ ndeto cia maheni. Na andũ aya othe marerorera Kenya nĩ maramenya icio nĩ ndeto cia maheni. Maheni macio niĩ nĩmo ndĩraremirwo thirikari-inĩ. Mr. Deputy President, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku, no ingĩtiriha itakuhete kanya ga kwarĩria nyũmba itũ na mambura mathi. Ndĩrona wĩna mũtĩ mũgemu mũno harĩa wa mambura. Ĩĩ, nĩ gwa Christmas. Warie na nyũmba ndĩ tũgĩtiriha. Gũkũ nĩ ngũka itũra. Na by the way, andũ a haha itũra rĩtagwo tagwo Mũta Mũtaga. Mũta ĩ, Mũtaga manjũririe atĩrĩrĩ, atĩ kana nĩ ũgwĩka ũrĩa wĩkaga. Nĩ ngũmenya nĩ gũkũ. Nĩ tũrĩ ona andũ tũrĩ itura, nĩ andũ a itũra, nĩ andũ akwa. Njuge niĩ ndĩna kĩeha mũno wa Nyambura. Ndarutire wĩra mũnene mũno twĩ na mũtumia wakwa Pastor Dorcas wa kũhũrana na njohi ya ibango na bangi, na Pastor Dorcas gwĩka ũhoro wa rehabilitation. Kuma ndaingatwo wĩra nĩ President William Ruto, njohi ĩrĩa yothe ndaninĩte gũkũ nĩ yacokire. Ndakora anake makomete gũkũ, arĩa angĩ me wondi, ndoria kũu nyuma mũkuru-inĩ, njohi yothe nĩ yacokire Nyandarua, Kiambu, Wĩra ũrĩa wothe ndĩrarutĩte mĩaka 2 president arahũrire wothe ũrathira arauga njohi yũke gũkũ ĩnine ciana citũ. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno tondũ andũ acio nĩ mamũheire kura. Onokorwo nĩ akũmena kana akamena rũrĩrĩ rwitũ rĩ, ciana ici citũ araciũria kĩ? Ciana nyina Gachagua ararutaga wĩra wa rehabilitation, arakĩingatwo. Rĩu ciana icio rĩ, iria arekaga rehabilitation rĩ, rĩu no ahotire kuoya ciana nini na tũbeca tũrĩa natuo na tũrĩa hihi ingĩmũhe. Ciana iria tũragĩteithagia nyingĩ rĩ, rĩu ikĩrĩ bara. Rĩu rĩ, tũtiũĩ gũteithio nũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũrarigwo atĩrĩrĩ, rũmena rũrũ rũnene rwa nyũmba ĩno nĩ rwa kĩ? Na nyũmba ĩno nĩ yamũheire kura. Ciana ici citũ mũrenda ciũragwo nĩ njohi nĩkĩ? Wĩra ũcio ndĩrarutĩte mwega rĩ, mũraregire nĩkĩ ũgĩtũre tũhonokie ciana ici? Ciana ici igagĩtuĩka andũ cikĩrũgame, nĩ iracokete mĩciĩ, atumia makanjia kũgĩa twana, nĩ kũragĩrĩte mũno. Niĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ngwenda kwĩra andũ a Kenya magĩe na mwĩhoko, na njĩre andũ a nyũmba itũ mũtikamake. Na mũtikenderio guoya atĩ nĩ tũgũtuĩka isolated that 40 versus 1. Macio nĩ maheni. Kura ĩrĩa twaheire William Ruto ya 2022, kĩndũ tũtangĩrira nĩ yatũthambirie he makabira marĩa mangĩ. Twendetwo mũno na tũkaheo gĩtĩo. Andũ arĩa maratũcaria tũnyitane nao nĩ aingĩ mũno, na kwoguo mũndũ ndakamũhenie atĩ tũngĩkararia William Ruto atĩ ena Kenya yothe, Kenya ĩngĩ yothe nĩ ĩraregana nake. Twĩna andũ aingĩ mũno tũkũnyitana nao, na nĩ tũraria nao, na nĩ tũkwaria, na ngwenda kwĩra andũ a kĩrĩma, Ngai witũ arĩ muoyo, thirikari ĩrĩa ĩgũka kĩrĩma gĩgũkorwo kĩrĩ thĩinĩ. Tondũ nyamũ ĩno ya 50+1 nĩ tũhete ithuĩ kamweke kega mũno na kura citũ na ũingĩ witũ. Twĩbangĩte wega tũkanyitana na nyũmba 2 3 4 tũkorwo twĩ thirikari-inĩ na gũtirĩ tũkauma thirikari-inĩ. Kwoguo acio marathiũrũrũka gũkũ makĩendagĩria andũ itũ guoya atĩ tũngĩkararia William Ruto atĩ nĩ tũgũthiĩ opposition, atĩ nĩ tũgũikio nja, atĩ nyũmba ingĩ nĩ ikũnyitana itũng'ethere, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ tũraranĩria na andũ aingĩ mũno, na tiga itangĩenda gũtangatha haha. Nyũmba iria irenda kũnyitana na nyũmba ĩno itũ nĩ nyingĩ mũno, na kwoguo ithuĩ twĩ handũ hega, maũndũ maitũ nĩ mega. Kĩndũ kĩrĩa tũmenyerere tu, tũtikae kũgayũkanio atĩ east na west, tũtikae kũgayũkanio na counties. Rekei atongoria acio magayũkanio anini acio 40 na kĩndũ, acio no maragayũkana. Nyũmba ĩno ĩngĩ itũ yothe twaria na mũgambo ũmwe, Meru, Gĩkũyũ na Embu, twarie mwario ũmwe, tũnyitane na nyũmba iria ingĩ, cousin ya itũ kuma Ikamba, arĩa angĩ kuma Gĩthii, arĩa angĩ kuma kwa Baruhia, arĩa angĩ kuma Mambatha. Nyũmba ĩno itũ maũndũ maitũ nĩ mega, na mũndũ ndakamwenderie guoya, na mũtigetigĩre, na mũtikahenio nĩ mũndũ. Na nĩ right yanyu kwenda mũndũ kana kwaga kũmwenda, na mũtikerwo nĩ mũndũ kwĩ mahĩtia mwĩkĩte nĩ kwaga kwenda mũndũ. Wendo nĩ choice, na tũkwenda mũndũ ũrĩa ũratwenda. Watwĩka wega tũgagwĩka wega, watwenda tũgakwenda, waga gũtwenda tũkaga gũkwenda. Kwoguo andũ matikerwo kwĩ mahĩtia mekĩte nĩ kũgĩa na mũrũgamo na kuga ũrĩa marenda gũikara na ũrĩa marenda gwĩka. Ngĩrĩkia o rĩngĩ ndamwendera thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ. Rwĩmbo nĩ rũinwo, nyĩmbo nĩ cinwo, tũrenda kũigua nyĩmbo kũndũ guothe ikĩinwo mĩciĩ-inĩ. Ngĩhĩtũka haha ũguo gũkũ kwa Watetũ ngaigua no kũina maraina, ngĩhĩtũka hau Itherũ ngaigua no kũina maraina, kũu irabu-inĩ mũine, mĩkawa-inĩ mũine, kanitha-inĩ mũine, kĩgoco-inĩ mũine, kesha mũine, tũine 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 tũine. Januari tũtaũre nyĩmbo icio ciothe ũrĩa irauga, tũcicokanĩrĩrie, tũhe mwerekera nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Your Excellency, thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũhinga tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mwaka wa Ona nĩ ndakena mũno. Asante sana. Thengiũ mũno, nĩ arĩte ũmũthĩ ta karĩithi. Asante sana. Ta karĩithi. Ta karĩithi. Nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtirithania na ithuĩ mwaka wa 2024. Timu nditũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria ũmemerekia ũyũ, ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩtambo yothe nĩ yaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha andũ arĩa othe tũnyitanagĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ, tũgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services, wa Cira wa Rũru, director wa ibindi Latifa Nyambura wa Ngũnjiri, director wa mohoro Linus Kaikai, mũrũgamĩrĩri wa ibindi gũkũ kwa Inooro TV Catherine Wamuyu, mũrũgamĩrĩri wa mohoro kwa Inooro TV Lincoln Mũriũki wa Njogu, producer wa show ya Kĩrĩrĩmbĩ Karo wa nyina wa Beici, na Karo Maina ũrĩa ũkoragwo arĩ director gũkũ ground, na kũrĩa studio Regina Wanjikũ wa Mwaura. Ahũri a mbica othe matongoretio nĩ Benson Kinyua, Mathenge wa Ngũkũ, Brayo, andũ a engineering matongoretio nĩ Ndegwa, Mũcioka akoragwo hau ũguo, Ndereba othe matongoretio nĩ Peter Kĩhũyũ ũrĩa nĩwe ũkoragwo akĩmatongoria. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mwaka ũyũ wothe, na handũ-inĩ ha timu ĩyo yothe nditũ, arĩa ndagweta na arĩa itanagweta, hamwe na Alice wa TX, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũtirĩrĩra na gũtũtua gĩbindi kĩrĩa namba ĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya, mũno makĩria tũgakwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wĩna umithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma wa Mũnyoro, Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura, ngĩgũcokia studio kũrĩ wa Karura wa Nyũtũ. Nĩ ngatho wa Werũ wa Nyambura. Nĩ twahinga mwaka wa kĩrĩrĩmbĩ na ndereti ya mwanya. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakorwo ngĩrwo twambe twĩkĩrie, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya.